sigoni tongora no ya kweka inama. Geto sigoni tongora no ya kweka inama. Nende tukuma gia mono era indio wakwa. Amune mosari sena itiga tune yenjwere. Ayange mosara makande hamanudure. Isigi kanya kayaranga matierongai. Isigi kanya kayaranga matierongai. Nina wakinya ndio kuona ndio sawa. Nire na orunga ino menyere iliorega. Merage ugome girio siotiondo. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Geta was krebo nangi ndori. Morionyere. Hivya Richard wa Links Furniture. Tena mege gora inena mare na ruoi. Adi magweta ndenya kenye tumagia ndato. Noende wa theno ore agero theno. Ore magare moru ore agero theno. Ore magare moru ore agero theno. Kotire mondo tario suke wake theno. Manone kwe ario tene matana nyumania. Nende kodere twana tokwa mana dayo. Gechero pure kwa modhurio na itare na irema. Gechero pure kwa modhurio na itare na irema. Ena wakinya ndio kuona ndio sawa. Nire na oruga ino menyere iliorega. Merage ugoma igirio siotiondo. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Maina Tobros Urioga soso kegumo no ready suma. Nyuma wa kwanga devera otare yange. Amuini negwera wa kwanga oemberia. Dona serende oikera nanende. Geto sigoni tongora no ya kweka inama. Geto sigoni tongora no ya kweka inama. Nende tukuma nagia muno na weroyo. Amune mosari sena itiga tune yenjwere. Ayange mosara makande hamanudue. Isingi kanya kayanga matierongai. Isingi kanya kayanga matierongai. Ena wakinya ndio kuona ndio sawa. Nire na oruga ino menyere iliorega. Merage ugoma igirio siotiondo. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Irongo wanyari computer. Tuvida bibles karatina. Atesa mboro vitome. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Emma MC Nyere. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Emma Commissioner Nyandarua. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. HPR Omene. Nende moreire wanjathe na igoro niohere. Yerima Nyoko ya jeri.
korone ni waja sari uhagere ya kerenge gare na nganywa namenyore adosia kose na jokere ai nane mamo akiwanga yorarage meigoto nane mamo akiwanga yorarage meigoto atina wakinya ndio kuona ndio sawa ile na orunga ino menyere yorega merage uwa maigiro sio tiondo ende maire wanjathe na igoro ndio. Thank you so much. A new one, eh? Maire wanjathe na igoro ndio. Brand new. Joseph wow to Empire Kiambu Road nendera yena Volvo Yuma wakwanga dhira otari ange Amuwegi negwera wakwanga oemeria Dona sende oikera nanende Yeto sigoni tongore no ya kweka. Thank you so much. Osheta kwa wanja asali wakinyomere ni ede sawa nere de sawa. I love that. New one. I love that. Reboro wega muno mitambo-ini ya kameme kayo kamwingi tugithie na mbere na gucanjamukana nie njitagwo Baby Top. Yes, na niketo Chef Gademba the Kingpin. Hey museo. Hey himself. Hey Wanja amepiga mpya. Na hiyo ndio unajua anakuwa crush wangu. Wanja is my crush. Haya. Yeah. Wakinya mere nie ndi sawa. It's a very nice song. Yes, I love it. Ni tugithie na mbere na gucanjamukana ithano na ndagika 20 ithaa riri ni tukunoroke watho na nie ritagwo Baby Top. Karibu sana. Na nigeto Kingpin Chef Gademba. Yes. Oko njiraga rwimbo ru nuraigua ati hena andu marauga ni ruraiwo. Ati Wanja sai ni kuyaraire. Surely. Araire ku. Surely. How do you do that? No, no, ni CCTV. I love it. I actually love. Ate wana wakinyomere ni de proper. Na ndio sawa. De sawa. Raule. Duru za zisizo za kuaminika. Zisizo za kuaminika. Sira ati Wanja asali ubero ni kuyaraire. Araiya u. Tutire turamenya no urairwo. Muyone aretie. Tondu wa mbere gutire CCTV yonete. I love that. Twenda ndeto ta ici ri. Tukareherwo ginya cina CCTV footage. Raiye CC. Tukona Wanja. Ekirete mask. Na macicio. Na thogithia tare kiratu. Nena accomplice. Magithie kuya rwimbo ruru. Wa keri. Hemo mundu ucio aretwo atia. Ni ndu ikindariga no riri twa. Ndonaga koma. Something gakoma ngoma something. Anga kaduduka ngoma nga. Tugatu. Kaduduka ngai. Hana kindu ta kina unene wa kindu we. Ndiye sua. Kaduduka ngoma. Kindu ta. Ngwaretwo. Nene ndariga no niri twari. Rwe nyuma na mucene muingi. Wanja asali kuratuika rwimbo ruru ri ni kuiya aiyite. No muyo ni aretie. Muyo ndiraigua kiaria. No rugweci he mundu uroraga andu makiywo. No thiete na ndeto icio. I ni mema undu maingi muno. But I love this. Rukira ndarigwa aiyite ki melody. Akaya shugoi. Kana akaya thauti. Mundu gato cici igate ni kadudu kakoma. I love the song. Aeto, ripuruke na message njega muno. Na no arakiuga gwĩcia ni aronetio. Tona rĩu mathĩna marĩa ageragĩra wĩini-inĩ. Ta imagine ũthiĩte studio ũkarihaci hakuhĩ wiki 3. Ũgathiĩ ũkaina. Ũgacoka ũkaruta na rutĩte video. I don't know. Bado. Warĩkia ũguo othe ũkerwo nĩ waiya. Ũroigire. No. Ya ndu agũkũ nenda-inĩ. Ũraugire. Wena CCTV. Ndietagwo anga. Ndiũĩ kana nĩ Zuku.
No, it is a nice song. I love the song. The song has a very good message. It is a nice na song. ndaigua na sponsor alafu naigua hedo riri acanukite ha sponsors Na ngĩkĩoya rwĩmbo arenda ciana atirĩ thĩna. na naigua tigatunĩhie njuĩrĩ Agĩkorwo mwana ndarakĩnegena. na ningĩ mwene akĩnegena rĩ no no kwa mwene akĩnyĩrwo tũingĩrahitire rĩu mathiĩ marie na Wanjacari anengerwo 10% ya kĩrĩa marĩ thũkũma Agĩkorwo ti rwene. agĩkorwo nĩ rwene But I love the song. no kũringana na njũĩ Wanjacari rĩ She's very creative. rwĩmbo rũrĩa ndĩmwendete naruo rĩ hihi nĩ ũkahota kana nĩ kwĩgũgũma rĩ aiyĩte u etu rwake na nĩ rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno makĩria harĩ nyĩmbo ciake ciothe na niĩ nyendete ũkarĩa 50 ũkarĩa ngiri. Imagine those compositions. A very nice composition. Rĩu nĩruo rũu aronire aiye Anyway, such is life. na no nĩ gũbatara anyitwo nĩ rĩrĩ akona iyĩte nĩ borithi rĩu akĩnyitwo nĩ kĩ tondũ ngĩnyitwo nĩ anti-terror Itũraga EACC. ndangĩnyitwo nĩ anti-theft ndangĩnyitwo nĩ Kenya Police Yes. ndangĩnyitwo nĩ KDF No nyitirwo nĩ online. ceceni ciao ikoku mahingagĩra mũndũ ku Twabe tũrehe mbiru ĩmwe nĩ ngamba. metereire wĩira Chagua kikapu na nĩtũgũkũrũmĩrĩria thimũ. tũmenya kana indo nĩ nginyu Tũigua kana mbeca ciaku nĩ ikinyĩte by the way. Yes. Yes. Tondũ haha hena ikabu ithathatũ number 1 to 6 na o gĩkabu kĩna mbeca ciakio mwanya. Yes. Nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkabu gĩkĩ ũrahihinya star 466 hash Yes. ũkona ikabu cierehe hau ũgacagũra kĩrĩa ũrona tarĩ kĩo ũngĩhotana nakĩo. Tũrahũra star 466 hash. Yes, 466 hash. Cagũra ikabu kĩrĩa ũkwenda. Wacagũra o ũguo nĩ hegũka pop up message ya M-Pesa ikira pini wekira pini ukurengwo ciringi 50 hau na hau ukamukira ndumĩrĩri ohotani ukerwo gĩkabu kĩu gĩaku rĩ kiuma naki na kwĩna gĩkabu kĩna 300,000 Kenya shillings turakĩrũmĩrĩra na thimũ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Gĩthomo nĩ cabi kana vungũro itarĩ mũrango itangĩhingũra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũndũ arĩ mũnini arĩ na mweke wa kwĩharĩrĩria mũtũrĩre wake wa matukũ megũka kũhĩtũkĩra gũtua matua makinyanĩru. Ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũgũgũteithia gũtua matua marũmu guoka nĩ gũcagũra kothi ĩrĩa kwagĩrĩire. Tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tũrĩ na arutani marĩ na experience nene both academic na industry experience ĩrĩa tũmĩte arutwo aitũ magacĩre mũno. Gũkũ NIBS nĩ twĩkĩrĩire mũno ũgacĩrithia wa mĩtugo mĩega kũhĩtũkĩra department ya counseling. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ marĩ na ũhĩgĩrĩru mũnene wa maũndũ guoka nĩ technology. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ twetereire wakiri na nĩ tũkwenda kũigua kana mbeca ciaku nĩ igũkinyĩire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta na thimo o tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ ũratũthikĩrĩria ona we ũratwĩrora kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtambũra. Nĩ ngatho na nĩ njũĩ hihi tũgĩthiĩ kũhinga ithaa kana mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora register aikorwo nĩ gũkorwo ĩkuo. Yes. Kana nĩ ũkoretwo nayo? Ona kĩrangenia nĩ rĩrĩ he mbica wa post tha ici ona mbere 22 minutes ago uthiĩte biũ mũtambo-inĩ ũrĩkũ wa mũthoni aka Baby Top ĩno ĩna gatiki ka verified ĩno ugĩte baby's back na miss with the bang. Yes. Ndona ũrĩa twekĩra almost the same time. Yes. Niĩ yakwa nĩ hĩndĩ 27 likes.
Wekera ku. Ndekera na die Facebook yakwa. Chef Gathemba yakwa rikiri Brutic. No yoka Brutic. Twekera the same time. Twekera the same time. 22 minutes ago dona wewe 3K. To do your very idol. Yes. Thank you. Na yakwa 27 likes. Ngeka uthekia. Ohoro nduri hau. Weko. Hena mundu wa gukomentira haha. Ani rega kuhurira thimu. Tumekumiss, karibu sana. When you are away, Kamami hakuwa ana sleep. Kamami no. Apostle was sleep of mom. Darora gatoro. Kumo thie ndari akoma. I'm back. Rema ukome. Kara kirego etirania giterani mundu wa maende. Atewekira aria ndirenda kuigwa murore ati atewekira. Wewe kira ndona weke 22 minutes ago. Nyamba ni refresh. Thank you. Erauga 23 actually ndo twaria ri. From 3K to 3.3. Asina ndo magana matatu iguru. Tuthie he yako. Ona kwira ndo aya atia. Ati mendaga andu a matarari kuo riu. Tondu rari kuo ekuthie wiki nyone. Wekira nderekenya yako. Yakwa. Ada. 15. Geretia kinya gwikira matonyo. Wera ngonia ya mucene. Ndina ngonia ya mucene. Ando ya online mema dharau maingi muno. Nona yaku irathie 3.3. Those njo 3.7. No ni ngire babe ya Shajamuka. I'm the babe. Ogwe urendo ni arume. Hey, I'm the babe. I mean, I'm your babe. I'm the mother hen. But I'm the sweet. Ni jito atia. I'm the sweet of the Shajamuka. Marako rone igana. Ndona ru hau aiko share ni mweri. Yakurona ena 507 shares. No mundu mwe wa ndambura ona no acie. Na no ni ndacia. No ni ndacia nyone kana iguthie. I love that. Wakiri ne makinyete na nitugukorwo tukirorwo ndukamake. Yes. Follow Chef Gathemba on Facebook tafadhali. Tafadhali make sure mnani follow. Chef Gathemba. Na double skill mukara ikibiu. Please like. Ena gonia na ena mushena na mushena shuma na shama muno. Ndumagereria hii. Ate you are a sweet talk of the show. So stay there. Hey, Omererio. Na aria marake love na my followers. They are crazy. Yeah, your followers are my crazy. My followers are crazy. Have they known something about you? If they come there, you bring nonsense. They come with you down. They harukania with you. I say, when I remove, they had a screenshot. They go and return. They don't want this fight is not over. Bring that cow. And I love them so much. It is good. As they are. I was asking. Because their president is not also a walk in the park. Yes, but he's still in the fasting mood. Wakiri matano kari gwenda gukuria atiriri na gitio kinene muno. Niguo. Andu aya online ni moi. Atia. By the way no ndakaria muno mu. No tau no tuthiaga thibitari tugathondekwo. Na mundu agathondekwo no kagira. No he undu ungithondekwo kana wagira ukarakaria andu. Niki? Because it's over perfect. Over perfect. Magego maku ri. Ni mahoiti yama. Eno ginya dera station ateteko. Ndakora ndani teko. Ithuothe maitu ni mahoiti no ni magacu. Ginya station na ndakiria gucia ginya akiria. Na we maku this is not normal. No, we like them. As in meru ginya makandakaria ni the whiteness is irritating. Sorry. Too bad. Niki umekete. You wake up breach. You breach your teeth sometime. Mako. Kwasa lili. Onya kamera. Niki matara iki. Lili niki. Matara iki bisa. Kaira shemwe.
Ngara sebo. Algo ndete yaga. Brasa ga recini. Riri hana riri riri ja. Rekwenda gwikirwo. Go to bakwa Dr. Ruth. Wewe ukora kinyo githeka handu haria andu thekaga. Thank you. Tuteire wakiri thengio muno riu ni ruo kuhana ni ndirato kuhana tari gwakwa tuteire wakiri moke ni ugeni uranyita Stacy no uturagire kana wakiri ni makinyite ukiukaga na mai mageni ukana mai mao haha no uri raide thimu ya mwana uyu amenye ni arekire uru no ngai akiri wa thani nito gukunyita we urehe thimu haha kameme ka tukugire hari uri oh yes na David ari kuo ndirero kururia TV meguku mwago wa mugikuyu thank you mokire auga watoro amatha karibu Gekonyo wa thoko Mary Kimberly MC Rokwaro Erastus Mwenere Muru Maina Ware Muru Sarah Liz Modo weto Mary Mungaye Hare Grey Hotel Prairie Esther Jonte Suzy Boy Tabe Patricia Silver Mist wote wako mitamboni wako inside all of you yes I appreciate you goda ukoria tiriri mwako yo he undu nutite nawe Facebook yaku ndocokete gu post bisa tareke one just 1 minute all right ne biro haha renda kuruga ndo macini nayo ndeciria ni musunyi nyamo ici njeru musunyi ni aramenya ndingicokire ambie gukuhera na kuri ugu ohaga gavana na kuria kumekuja atumia kana kanege na buru daru kwa matiju gwitaga atumia ugaga the woman the lady is back yeah I want to pay one bill in 2 minutes before you pay yes I was going through your Facebook yes my FB yes and you're my follower you have never posted indecent photos why should I not indecent as in indecent as in yani mwikirire waku waguo gikira kuria social media wena gitio what could be driving you no ngigikire tari gitio niki no ri mwene nyona taru ona yani ona bico huritwo ndiro no huritwo bico rugamite ni hondu marugamaga nigetha monwo ndiro no rugamite oguo nyona warugamaga oguo na itio orenda jikire bikini hot pants yes alafu ni joka rugama na style oguo wa gisagi we kienyeji no tell us tutadhikireria na followers aku Jekera siero kindly what inspires you Jekera siero orenda go follow mundu rekera siero you follow the wrong woman na ndari gwatiri urekira mbica na ndunekere ya siero no ni urafuatu no ndina matiro ne mama nyarira makonia one na igero gamete oguo wega oguo tu tamutumia na iteo ciake no maraguforu na matirenda controversy teure bisicio tondu ni ndiramenya what drives you one ona tuge dihete gitio wakiria giuka ni makinyite Stacy ucio nginya gikinye ona tuge dihete gitio ona tuge dihete muforo wa gitio to ni arumaga hau hakwa but first dirona fata wa gwikira too exposed ni ndi nyingi haha no guonia urenda ici botaririe number 2 I am followed by my father yes my father is my follower on Facebook aitaga atia etaga Maiko Kirumba au live twathi kumuma thutha riu my mother is digital so she doesn't care too much 2 father kanitha wa Kathoriki my priests yes Father Murira Father Daniel Ikonya Father Kago Father Musa you know Father Moas 3 my you have destiny connectors and guardian angels yes tamuthuru ngenda gutaro no njage guguthikiriria no he mundu ingithikiriria tamuthuru destiny connector witagwo Simon Gisharu wa MKU chairman MKU University muthuri urio uthia guturasiria karasiria mamu itu etagwo Professor Mang'uri na igagwe kwihegete yo ni kana njage kumaka muthuri etagwo wa mahiu
riu acio na riu na oho nikio tare list rio ona ni ona kabanja gukorwo aikora macoro huri one roja ora ingi akuhe gitio ona ngoro ni don't care fio at least roja at least ya gotareria one father morira father morira one gituraga umburi one gicaru MKU tugu ni gicaru founder chairman MKU oyo nyihetie kiro kidogo ni wa mahiyo nakoro ndakungumba muno toro ni digital artist yo kuona ritho riria waikio kabari ya roja ucio no oyo ni Professor Bangorio oraracagiria mami na ni dawa PCA bad at least ro wangojiri ni ukihoera wangojiri ukuhoera Kenyita please list yaku ogathondeka kamengera at least no jege kuhe gitio na ndiganirwo but these ones at least and now those who call ngenda kundara tiga kuga ati arenda kuni address au page ni yako address me through those ones I will listen. Yes nikira coka kuria raizi wina riri na tuna tungi turagwita anti tuona tutinge makia muno twena muturire watu teke aya neo tigara ciana usirege cikarure irenda Professor Mangorio uri Ruja is my number one follower no munene ha kinya TikTok ri uyu number one kinya TikTok ayo mwikira muto munene gukira angi othe ndariganirwo ena hana Mr. Warire no na Mr. Warire bas nigurigago nucio ndatiga baba wanyu unuona trist wow trist. Yeah. But this is good motivation. This is a good inspiration. Otherwise, if they are not around, when I will be 60, you will be swimming with a G-string. 60 ni gwa kira icio. Makoro makuruka. Ekoro to mapona miaka. Ekoro to ethera na miaka. Ekirare usista akoroka jaju era chekere hina ya red baby unego swim water Betty Chalo ni demona gametigira Betty Chalo kama kaga gai roja ano na leo tare kunya ronire wira. Oh, that's good, congratulations. I love that. Dudu aru ama mara mama kwa dadi wito wako kwa dadi wito chairman ni kwa ronire wira ni akwera Murimi ni ukwenda kumenya njira njega na njiru cia gutigirira ati ng'ombe yaku ni yakuhe iria ria gikiro kia iguru, ng'ombe yakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, yagia na ngothi njega na mukamo wa thera. Nyitanĩra na gatonyo wa Mbugua na Muthee Kiengei tukiarahuka magũtarĩrie ndeto njega kuma kwa Vital Animal Health. Chunga maisha dereva na Petais. Excuse me, we passenger, ni uyu wina itemi ria kuhonokia muoyo waku na wa passenger aria angi mukuitwo nao aria speak. I mean speak. Dereva atengeria gari speak. Dereva overtake yoru speak. Dereva overload speak. Ni haki yako. Tumererio no areherwo ni Petais Driving School. Tucherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Stage, Kasarani, Kiambu, Ruiru, Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na kuoge kuingi. Thimu ni 0705050504. Website ni www.petaisdrivingschool.co.ke. Njira njega ya gukinyukia ikinyo ũtũũro-inĩ ni kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA ni ikoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Alright, tuthieta wega tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho asante sana na tuwakirima tanaje kugeithania na tutanaje kwaria horo wigi watho mundu gutwo chef ni turaria horo wa kuria gwitagwo Maji Moto. Yes, na tugaki appeal kuria arataitwo Kameme andu a wendi mwega ni ndironire WhatsApp ya mundu gwitwo Jimmy wa UN na ndiramunyitithania na Pastor Ben Kiengei mundu gwitwo Mwaura wa kuria Hideout ndiramuikiria mundu gwitwo Njoroge James makanyitanira ogwo na riothe marenda kunyitanira na family icio na ithui hamwe na mahoya we ungenda kurehe uteithio waku mutu bebe mikondoro miringiti guo kana kindu giothe ona kana gwikira mbeca twina pay bill
na paybill itu ni 10111 account ugekira muyuro na thutha cio ugacoka kurumirira makinya na Ngai uri urathimanaga ne gukorwo agikurathima tondu twiragwo ati gukena ni aria maiguanagira tha tondu na Ngai ni akamaiguira tha. Amen. Hau na gititutie hau akireaga piu ndegete mundu ndeke gorokire no sikoragwo ugu eciria ni ramenya ni njukire yakihora yothe hutia hau kire hutia hau double tap yacoka Paulo no tigeirwo gite kia munene na ayo ofisi ni aigire ofisi atunguha ana ucoka ni acoka eciria ona ni ramenya ndire na itheru Kae no njuragie ciuria cia mawakiri muiro gwibanga in the meantime. Right. Yes. No ri ni tuthiete wega na aria makiri kuria online. Thank you wakiri ni makinyite ndona Boni wa Brimac Electricals arajira karibu sana baby T. Asante. We had missed you. I have missed you so much as well. Akina Lucy Kafuri akiwa Gikomba mudogo wetu Brian wa Courage and Waters kuria Naivasha mugawa madathi ya Chaka Kefa Kinyozi Lydia wa Mwangi Beatrice Shiro Kubwa Seeds Gateyo Rogondi ate he loves you naturally Dan Mokolino kuria Kiadu tu. So much. Yeah, that is Gateyo Rogondi for you na hede yakora hire gukora korota riku. Oh my riu ne ukende guku atondo yari thi jeri ona orakaranga Karaoke Joy Korea Germany Frankfurt amsalimia saa Kenywa Frankfurt Kenywa Frankfurt yes mudogo wetu Morena Dylan mudogo wetu Baba Njao Mr Petkins Korea Nanyuki Shirowa Naivas kubwa yes asalimike sana kigaba mwene garariga Brayo wa Darugo ndona mudogo wetu Dhombe wa Python Electricals Godua Omans and Events Kitchen yes mudogo wetu Gitawa Witeithie Juliet wa Comedia Max Washira wa Bismarck Clothing Larry Jones ni dakuona Caris Jeremy wa Ruriga Jeff wa Muthega Country Club Lydia Mwangi Thika John Gushu NCBA Bank TRM na geithio ni Elijah Mira Moiga wa ABC Stores ekoria Karatina. Thank you so much my brother. America Moga ekoria Deya Elizabeth Kangethe mudogo wetu wa Monica wa Kariofangi mudogo wetu Honorable Sarafina Kenya Jui Jogona wa Ruthuli. Thank you. Mudogo wetu Andu Aka Shirowa Huru Market ate usio geta wote Andu taba message yuru Andu Aka Kene Kabai ekore gwetagwo New York Alex waje vipi shori. Thank you so much. Ari othe maratwandikira ona aria matarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani turakwira asante sana. Riu ni ndirenda Stacy akerora kana wakiri Harrison Kenya Junior kinyite gwire na MCA Ikonya mitambo-ini acoke ajitire Fauru wa production Mukara Fauru wa production nigetha atucekere machine iyo uria ihiana. Yes shaga waje si Silver Mist na ukora gutumira register man register in a few na ngihota atume nigetha tukorwo tugibanga wa pa mitambo-ini mudo wetwo Curry Arts mitambo-ini mudo wetwo Morena Dylan mudo sorry Anga Kere mitambo-ini sorry wa pa Dan Mokolino wa Kiadu tu mudo wetwo Mshipi Matara Sako Hakigathirwa asalimike sana mudo wetwo mugawa madathi tugeithiria andu ingi kuria Chaka mudo wetwo Shiro yes mudo wetwo Mama Chris Minga Steve Tara wa Gikuni na riothe maratuthikiriria no tuguthi na mbere na kumatambura nginya ithaini riri ngi Lydia Mathaini ndiramuona. Thank you all right niko kuhecia ngari iri haha ndatamburukirio machine ino yakwa ngari radio Iga na rimwe kio tega sitan ya uma ne badina na kutaka kweli asante sana nilifurahia na nikakuja nikafungua kazi yangu sai kazi yangu ni nzuri na angalia radhi kameme mno naendelea na kupenda ni ihinde ya kule njoma kiugo kameme kule SMS number 24224 wekera pini yaku wehotanire nginya milioni 5 hau
kana uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ rĩrĩhĩtũkie BCG. Arĩmi rĩu no mũhote kwamũkĩra seedlings 25 cia kũhanda ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura kuma Tupande by 1 acre fund hatarĩ marĩhi. Kũmenya makĩria nyitanĩra na Mansaimo na Kata o mũthenya tukĩhũmũka. Magũtarĩrie ũhoro ũyũ mwega kuma Tupande by 1 acre fund. Kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama skiza tune yako, dial *811 *623#. Right. Hatikire na mataka ya we haha. Mundu gwitwo chef. Moyo mutokaya uretwo Toyota Cross. Toyota Cross. 2020. Yes. Iri na engine ya petrol ya 1800cc. Automatic transmission na kala ya yone graphite right. Eno gukuhurira bisha. Yes. Gutumire. Umithome wega. Tondu riu ni we ukoretwo wi guku. O uguo raithĩrie ndeto iria ũrahe. Umithome na njĩra njega ihaha. Nĩgetha rĩu tuthiĩte ũguo tukĩrĩrie nĩ mawakiria ikengo haici. Yes. Ngari ĩno yaretwo Toyota Corolla Cross ni ya 2020, ni ya 1800cc, ni automatic, na rangi wayo ni graphite me, cio ni rangi wa white. Ngari ĩno ũngĩmĩenda uraranĩria na chairman wa procurement na disposal committee Media Max Network Limited. BD documents uracio na vision ya procurement gũkũ third floor gũkũ DSM gũkũ gwitũ mathaa ma wĩra Monday nginya Friday, ũkarĩha ngiri ĩmwe ĩrĩa ni non refundable. Aiko no wende kũgũra ngari ĩno cera CFAO Autofa South C Nairobi, kana ũhũre 0741 543 140. Deadline ya gũsubmit bid nĩ tarĩki 19 mweri ũyũ tũrĩ. Wĩgĩre ngari ĩno Toyota Corolla Cross 2020, ngari mwaki. Maũndũ maku magoka wega. Wama kwa Media Max. Very good. Very nice. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Rwĩmbo rũu nĩ tũgũkorwo tũkĩrũthikĩrĩria Miss Gatundu, lakini daka tu moja. Na supplements ta animatic calcium na animatic super dama iria ikoragwo na ũigananu mwega wa cumbĩ wa calcium, phosphorus na minerals ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra ng'ombe yaku ĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. NIBS Technical College. Gũkũ NIBS tukoretwo tũrĩ deliberate gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mwana wa kahĩĩ. Wabici itũ ya guidance and counseling nĩ koretwo na mĩtaratara mĩrũmu kũrũmĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩgetha ahote gũcokia self esteem yake. Ũrĩ na mweke kũjoin June intake kothi-inĩ ta tours and travel, hair dressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. It's your time to ponyoka na V8 Probox boda Nazimo. Promotion ureheirwo ni ponyoka.com. Kombid V8 ne 1000, Probox ne 100, boda ne 50 bob, Zimo ne 20 shillings. Kombid adekane tori yaku utume kore 23500. Uhoro makiria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 52. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical Training Institute Thika Campus. May intake 2024 nĩ rathiĩ na mbere. Tũrathomithania kothi cia mwanya ta cosmetology, hotel and catering, information technology, automotive engineering, plumbing na ingĩ nyingĩ. Certification itũ nĩ ya NEC, NITA, SIDAC. Tũcerere Thika Town Kihanya Building, Kiambu Petals Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru Town, Naikuru na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390.
All right, thank you so much. Guku ni gwa kameme kayo kamwe tuthiete wega tugicanjamuka ni ngatho wakiri aitu ni marikitie gukinya gwa kameme. Asante sana Kenya na kurana Kenya na nije tagwa Baby Top. Yes, na nigatwa Chef Gathemba the Kingpin. Wakiri Harrison ni akinyete, wakiri Burwa Mashua ni akinyete, wakiri Adrian ni akinyete na ningire guku Chef ari haha. No ne ndiraigua wakiri Adrian akenegena, ndiramenya niki kiratuma negene na niwe tukwanjiriria nake daktari. Ndirona haha gacoretwo mundu uria twacora twina athari uria twetagio ndoro ariko kana ciuria cia mawakiri niko kana ciuria cia mawakiri gakerigwa atiriri ino ni representation ya wakiri no kamwe ndirona gacoretwo haha kahana wakiri Harrison no ciora na njireo kahana wakiri Burwa Mashua no riu ri kaka kanini gatimu hana tondu hana kamwagiritie muno no amoro rawe mwene ni ona nginya ngerekeire yo le information leo ni ukinyokerio makinyaka motho niko kinya ju instructions. Oh yes. Karibuni sana kana tuthiga kaneni ngucorete ngerio horo wa ndacora Roja, ndacora Father Murira, ndacora Professor Gicharu wa MKU, ndacora Mangorio kairitu gaka ni wa Ngonjiri uguo warĩire no ndikiuma na uru koguo aya ti mawakiri. Okay, ni tukuruta party no gakiri ona maundu serious utheretie uguo ni wega ni tondu riu ria watu gucora wakiri ni wega ukamucora hana uria atikagie na nganja nike tuga na githungu for the avoidance of doubt. Karibu sana Adrian. Thank you muno. Geithia muthikiriria. Ni wega ni gutunyita ugeni guku ringi. Yes. Jokie ngatho kuri Ngai ni gutuhe mweke. Yes. Tukorwo twi muoyo ni tondu kwi maundu maingi maikoretwo mari kuo na ni gukoretwo na mitino itiganite ni ngwenda he rabirabi ciakwa kuri andu aria othe mahutitio na njira imwe kana ingi ni mitino kuri andu marahutirio kuria mai mahiu na mio ya andu amwe irora. True. Riu aria matigitwo Ngai arohoreria ngoro ciao kuria angi nao mena moritu matiganite na ni tondu wa gukorwo hihi nyumba ciao kuria maikaraga indo ciao itheretio ni mai mabiashara gukina moritu mekuo. Yes. Na turehoka thirikari no iguthii na mbere ikinyitagirira andu o ria hothe angihoteka ona ithui ene. Yes. Tuthie na mbere na guteithania gacokia ngatho ni program ya kameme ria mwinayo ya gucokaniriria uteithio wa gusupport andu aria mari na moritu megemaine na floods ikoretwo kuo. Riu tuthie na mbere gusupport andu othe. Njuge kiumia giakwa ni kirakoretwo gikiega tukionanire hindi iyo ingi ni undu wa maundu mari kuo na no ni twarugamirĩirwo wega muno ni wakiri Burwa Mashua. True. Tukimuhe season iyo yothe etamburukia koguo muthe direciria hari undu ngiatigitie kuga umuthe areke twina wakiri Kenya njui warie ndagika nyingaingi turute maria me ngoro-ini citu. Karibu. Ahoreirio roguo ate gutu interrupt. Karibu sana. Asante. Wakiri Mashua, good morning. Good morning to you. You're looking very sharp today. Thank you very much. Yes. Ni ndutire ngiri magana Leke njuge tondu riria wakiri Kamondo igire ni njikite nduti ya ngiri magana meri ukiamba kumetira andu ndirathite na ndiroria Kinyandu street ni ngamera makoiga na iroreka ya ngiri 10 ngiri 20 no tondu wa Kamondo andu a UDA ni mamenyete gwikagira kinyatha cia milioni 2 kamekagira mucibi wa ngiri 500 ona kaundu gothe na riu koguo njuge is a very ndakena kumuona ona ngona we very smart ngona chief nake ni ambitie gugutukia ukorwo very sharp goikara na mono gucera na mugundu wangiaga mundu mwako uyu ndikiwe uria ngikiria kwigwatia ni twakuhoeire muno tukiuga ni undu thiri uria andu singo mareka na hewe no tondu koguo no ni njui Ngai akirio giti-ini
Kenya Juda tucokerie riboti yo igati kwi mundu wahoyaga mbegu ni njui no areka uria ngwiciria ni State Commission of Inquiry mbegu gikuyu kwiragwo mbegu ndiumanagu njuge wakeri ni ngwenda gucokia ngano cia mwanya ni andu a Rotary tukoretwo kuria Gatundu ni ndakurire Rotary ni rutaga wira muingi muno wa muingi taru kuruire ona indo turageria gwetha mbeca na indo nigetha tuteithie andu aria makoretwo mena mogwati matiganite na ngacokia andu ngatho muno andu turacemania nao kahinda kangi andu othe maikaga maundu ma environment Kiambu County he mbeca ciaheanĩtwo no banks ciretwo cia Froka na tũraikara nigetha turutithĩrie wĩra na county government of Kiambu na no tũroria other counties na tũrarutithania wĩra nao nigetha tũkorwo na holistic approach to environmental conservation koguo njuge thank you very much na nĩ ngwenda kwĩra kamũndũ rĩngĩ matige kugaga mitino kuria waigua mai mahiũ ti mutino wari ku what happened is that the government kundu kuu kwi mitaro yenjetwo hindi ya reri ya Kenya Railways andu acio ni meritwo mahundirwo ndimu magoka on the ground koguo rimwe mitino imwe ni andu mekaga atia ukunyitira hau tondu kiuria kiu nikio tukwanjia nakio koguo nigetha negligence turore uhoro ucio wakiri Harrison na ihenya muthikiriria wa Kameme handu wa rumenda kugeithia na ni ngatho muno kwi Ngai niguo tukinyaniria muthenya wa umuthi ndakena muno kumuona ona Adrian ndona ni hithite na hau thutha agitutharikire Ngai ni mwega na tukamukumia no ni hakwa ndina kiha muno ni kuigua ati thukuru ni irahingirwo indefinitely tondu ciana icio ni ciagerwo ngero na ni twacokio haria twatwaritwo ni COVID-19 tondu thukuru ni ciahingirwo na ni twacokire ni twatwarire cira igoti-ini nigetha mathukuru mahingurwo na kiuria kimwe kiria twari na kiuria na ni ngwenda kuria mutongoria wa bururi na Dr. Adrian no tware ndumiriri ino ni nginya ri thukuru cigukorwo ciahingwo na ucoke wiurie kiuria bureno egithie na mbere mwene kinya wa mugwajari thukuru ni ciahingwo niguo kwerwa ati ni ciahingwo kuria America na kuria gukoragwo ukiura baraburi thukuru ni hingagwo na njira iyo kiuria ugwati uyu ugumeire kuria kurerwo darasha ni thererie kwina maria ka thirikari itangihingura thukuru ici tagumeirwo ni kugumirwo ku turwo ciari ni mathie mari hena makoba bia gucokia ciana thukuru riu macoka merwo kiru gitagwo na kimoni 11th hour igira mwana ringi kahinda kaigana niki hamuno ndaiga atiriri uhoro wa mbura kurari na ntu kuigira hauri na maria gukorwo ni maingi hari uciuru mugeni gwi thirikari na nigitumigia gukorwo ati ciana ici ni ciagerwo ngero iyo kionithio kiria twina kio turonio ni kiriku one exampling is this all right ne tuguthikiriria wakiri na kemuthikiriria ni egukigua kuria kuramuteithia ni kuwa gukunya kuria kuigua gutina muhutia very well Wangui wa Ndirango ari haha na tondu ne hurire poncho tutikwenda kumuiga muno na mawakiri no wega kumera station muye thimu ni arairwo thimu agiuka koguo tondu ni ndirona ta wakiri Harrison na nguo njega muno na kora ni tukwenda tu investigate uhoro ucio nake muthuri uyu gwitwo ndagitari Adrian tondu ni ahetwo giturwo 1 2 3 na ni njoni atigetie mbeca cia campaign ya UDA ngigurira mwana uyu thimu no apiru kidogo no tukoro tuwekana koguo nikiaroneka kirira ndaramukira blue ticks iria aratumirwo WhatsApp koguo tukorogia itha tucokererie no horo wa disaster management horo wigie damu yo iratuthukire kuria no ria kana ni tukoragwo twihaririirie gwakinya ni maundu ma kudini na disaster tirie mbere kwa na koroko ina floods kwa naura El Nino na ndiraroraga channel fulani tagutinda ngigweta na international channel ngona tugethekererwo muno ni ta I don't know ni tukurugitha tucokererie no horo cio na ni njui ni tugukorwo tugikinoro kiwatho uguthomera mohoro rio live on Facebook ndugathenge ukaha Wangui wa Ndirango kuma
muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka mwingi Bwaĩ nĩ tũmakĩte mũno nĩ tuĩka rĩrĩa rĩrarĩ gũkũ Bwaĩ tondũ ngwayagamba erima rĩnyire oro macande nĩ tũtenamenya kũrĩa rĩnyire nĩ kila kiratũgĩa kwa nje kwa nĩguo ngĩkathia cini ciana hatirĩ mũgũnda ndũrĩ na kĩ weta atĩa ndĩ nyũmba yakwa ĩhana rũĩ ndienda gwa gũkoma ndĩ na indo cia kũrugĩra andũ matarĩ na gĩa kũrĩa kwĩna andũ matarĩ na gĩa kwĩhumba ndaiguire ta gĩthingithia kĩrathingithia ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Motungata ma ũrigiti nĩ marathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na namba nene ya ciana cia airĩtu kaunti-inĩ ya Kilifi inyitagwo kĩa hinya nĩ andũ a mĩciĩ yao. Nĩ mohoro ma thaa thita nĩ cia mĩaraho nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ. Mĩhang'o ya ũrigitani no ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩ ona thengia wa mũgomo wa arigitani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrorete mĩeri ĩrĩ rĩu. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga Richard Mugo nĩwe ũratũtarĩria. Arigitani arĩa maranĩrie na ceceni ya Kameme matekwenda kũgwetwa maugĩte mararoka wĩra o ta mũtugo gũtungata mũingĩ ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ekari kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marateta makiuga mĩhang'o ya ũrigitani nĩ ĩrekururia thibitarĩ-inĩ imwe na imwe cia mũingĩ. Ndathiĩte kĩrũgũ thibitarĩ gwetha huduma ya gũthondekwo magego na thaa ici magego kuona dentist wakwa ndĩna mũkora ndĩrarigwo ngũcoka ndũrerĩ kũmwathani wa Isiraeli na ndĩkona kandi ĩno na ĩtagwo ya NHIF. We are suffering here. Mandagĩtarĩ gũtirĩ mothe metoro. Ni ndĩna ruo rũingĩ mũno ndĩrathire kĩrũgũ ira. Ndĩrakora gũtĩ ndagĩtarĩ cia kũmunya igego. Ona hana ndĩna ruo rũingĩ njikarĩte handĩ nyihĩtie ndĩrarigwo ngwĩka atĩa nyuĩte mara moja ikanginya mũico. Nĩ ndĩrakũthaitha mũnene wa bũrũri tũtetere kĩmera gĩkĩ tondũ tũna ruo rũingĩ mũno. Gũkũ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa ekari makiuga thibitarĩ imwe cia mũingĩ itĩna ndawa cia kũigana. Thibitarĩ ya Ng'ang'a nĩ ndiaga tũmũgakora gũtĩ ndawa tũkerwo tukagũre. Tũbinyĩrĩrĩkaga mũno tondũ ndagĩka ĩyo rĩngĩ nĩ gũkora gũtĩ na mbeca cia gũthiĩ kũgũra na nĩ wakora rĩu nĩ werwo gũtĩ ndawa nĩ wona rĩu kũamba gũthiĩ gũcaria mbia. Dispensary itũ nĩ mũtithi na athondekani makoragwo wega biũ no ũkona mũndũ ũcio nake erutagĩra gũthondeka no egũkwĩra gũtĩ ndawa fulani thiĩ ũgũre ndawa ya cindano ndawa imwe nĩ cionekaga tondũ ta painkillers nĩ ũkũbeo no rĩu ũkoretwo tarĩ gũthiĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa gĩthũri nĩ ũrenda nginya inhaler kĩkĩbingaru arabu rĩu wĩragwo gũtirĩ na thaa icio nĩ ũkũthiĩte kwa thirikari nĩ ũndũ ndũngĩ afford gũthiĩ kwa private. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na tũrĩci ciĩgiĩ mũgomo wa arigitani nĩ atĩ arwaru matũra-inĩ rĩu nĩ marahoya kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka matũra-inĩ nĩ kwaga ũtungata ũyũ wa ũrigiti. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi nake nĩwe ũturanĩire riboti ĩno. Mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria arwaru aingĩ matũra-inĩ. Magana ma arwaru a maitho makĩyumĩria na njĩra nene yunivasĩtĩ-inĩ wa Zita Juja hingo ya ũrigitani wa maitho ũtarĩ na marĩhi ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ yunivasĩtĩ ĩno. Hinda marĩa tũrathiũrũka matũra-inĩ ta ndagĩtarĩ igomete kwĩna challenge nyingĩ mũno tondũ rĩrĩa wathiĩ kuo rĩngĩ he mũndũ uma mũrwaru mũrimũ ũtangĩhota gũthondeka rĩu ona ũngĩmwandĩkĩra ribaro athiĩ thibitarĩ nĩ arathiĩ thibitarĩ no athiĩ thibitarĩ rĩngĩ akaga gũteithĩkia tondũ gũtirĩ ndagĩtarĩ. Ũyũ naguo nĩ ũtũgĩtaga gũtũhatĩrĩria tondũ tũhota gũthiĩ private hospitals nĩ tũhota gũkorwo tũgĩthĩnĩka twĩna aciari me mũciĩ marenda gũteithio rĩu tũrahoya mandagĩtarĩ matuĩke akũra kũgoma rĩngĩ. Ndagĩtarĩ Anne Mwangi atarĩte a Kenya kwagaga kũhũthĩra thimũ hamwe na kompyuta mahinda kwa mahinda. Ngĩkora mũndũ arahũthĩra thimũ kahinda kanene mũno rĩ maitho maku nĩ magĩaga na thĩna ũgakora ũtheri ũcio wa thimũ kana rĩngĩ kompyuta kana laptop iria mũrahũthĩra ũtheri ũcio ũka affect maitho maku waikara ta ndagĩka cigana ũna ũkeheria maitho maku thimũ-inĩ kana kompyuta-inĩ like 20 seconds ũkamba ũgeka kĩrĩa ũkehera thimũ-inĩ kana kompyuta-inĩ yaku. Alternatively nĩ kũrĩ andũ no mũhaka mahũthĩre thimũ icio tondũ nĩcio marutaga wĩra nacio nĩ kũrĩ macicio maheanagwo ma ũtheri. Munini wa Vice Chancellor wa Ziteka Professor Ares Njuguna aũrĩtie mandagĩtarĩ kunanĩra njũng'wa na gwetha kĩhonia nĩguo arwaru aingĩ matige gũthiĩ na mbere na kũgiĩka matũra-inĩ. Na kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga ũrĩa wananchi marenda ũteithio rĩ tũrahofu nĩ tũkũrĩrehaga o every month tũkarehe gĩkundi ta gĩgĩũka gũteithia rũrĩrĩ. Kameme kau ka mũingĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Ziteka Juja njĩtagwo Rose wa Mwangi.
Nĩ ngatho Rose wa Mwangi na teteri ya ihoto cia ciana nĩ manyitithĩtie thing'a kambĩini ya kũgitĩra ciana cia airĩtu mwena wa Malindi kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kilifi. Ũũ nĩ thutha wa gũkũrĩkana atĩ namba nene ya ciana cia airĩtu manyitagwo kĩa hinya nĩ andũ a mĩciĩ yao ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ Ndegwa wa Gathongo. Uhoro ni ubukĩte atĩ namba nene ya ciĩko cia ũhahami wa kĩmwĩrĩ kũrĩ ciana cia airĩtu taũni-inĩ ya Malindi kaunti ya Kilifi itabanagio nĩ andũ makoragwo marĩ a hakuhĩ na ciana ici. Ũũ nĩ kũringana na Athman Ali Said ũrĩa nĩ mũteteri wa ihoto cia ciana na abitha wa kũhũrana na ciĩko cia ũhahami kũrĩ ciana, kũrĩa augĩte ciana ici kaingĩ na kaingĩ ihahamagwo nĩ andũ a hakuhĩ na andũ arĩa makoragwo macihokeirwo. Visa vingi ni incense, watu wa karibu wa waathiriwa, mjomba kumbaka mtoto wa dadake, kwa sababu hawa wasichana wadogo wanajenga imani na wale watu wao wa karibu, akijua huyu ni kazini yangu hawezi kunidhuru. Sasa wale ndio wanateka advantage ya kuweza kuwafanya nini, kuwadhulumu kimapenzi wale watoto. Ni lazima mzazi awe karibu na mtoto wake ili aweze kujua mtoto wake akenda kwa ankoi afanya nini, ili kuweza kuzuia hivi visa vya wenye kuathiriwa na watu wao wa karibu. Gũkĩrĩ ũrĩu Said nĩorĩtie honge ngũrani cia gĩthirikari na cia gũkindĩrithia mawatho icitikĩre kũrutithania na anyiti itemi ngũrani nĩguo kũhũrana na ũhahami wa ciana cia airĩtu mwena wa Malindi. Taasisi ambazo ni husika katika masuala haya ikihusisha polisi ambao ndio wenye kushika wale watuhumiwa, mahakama ndio wenye kuhukumu. Nataka niwaambie ya kwamba wafanye kazi kwa uadilifu, tushirikiane na wao tuweze kuangamiza hili janga. Polisi, hospitali na mahakama, hawa waweze kukaza kamba, wazidishe zile juhudi ambazo kwamba ziko kwa sasa ili kuangamiza hili janga la dhuluma za kijinsia hasa ubakaji. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathongo. Nĩ ngatho Ndegwa wa Gathongo. Gũcokereria haha thutha wa ndagĩka 51 nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ kuma tũtũnginya gatano nĩ thaa rĩa gũcakaya. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago Wangeci mwana nĩ kũmoca. A small one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. We can't get my grandfather is alive. Chamuka Chuma tũtũnginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayuka mũingĩ. Nĩ ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda kwamba mũno makĩria Chef Gathemba gũkorwo ngĩtambũra athikĩrĩria aitũ othe mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ Kenya na kũraya na Kenya na makĩria. The seriousness today with our listeners especially online. Wamekwama, it is historic that they have not gone. They have never been that way. Kwa hiyo ndĩreciria nĩ twambetie gũtuĩka serious. Twatuĩka serious na atongoria matagatuĩka twĩ serious. Tondũ rĩu maiguaga wanje mũhahe magakinya marĩ ingĩ. Twanjia maũndũ serious ta marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrio nĩ hakiri ici ciĩ gũkũ. Magathiĩ. Makamba kuga atĩ tumeenda. But today I want to congratulate you and to tell you that is where we are. The online family. We love you. They are actually coming up now. We appreciate them. Thank you. Kwa hiyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na ihenya twĩna wakiri Harrison Kenya Ajui, twĩna wakiri Burwa Mashua, twĩna wakiri Dr. Adrian Kamotho, na nĩ wakĩigua nĩwe wakiri wa HE. Koguo nĩ njũĩ mateta marĩa mothe magũkorwo nginya magĩkinya marĩa mangĩenda gũkinyĩra mũtongoria wa bũrũri, nĩ njũĩ nĩ magũkorwo magĩkinya tondũ gũkiugĩte ile kufika
tutafika kule tukiwa tujabeba mkodoro. Tumesimama kidete. Tutafikisha hiyo story. Wakiri Kenya Jui tukwanjiriria kuri uhoro wa disaster management. Dio iriria tugakorwo tukila ntondu ni turiga gukorwo twina mutino wa Solai Dam tragedy 2018 na wanirire andu 52 lives na andu magikorwo matari na gwa guikara micii igithario na not only that ni tukoretwo riria kwa corona disaster ni hindi yo tutengeraga for the first time Thika Road ni rahingirwo ti undu kwina mugomo kana anything flooding mavaravara maitu it's been chaotic as a country. Diu kana nitukoragwo twihariria uhoro wigi disaster niturakoragwo tukirorera ta kuria Dubai within a week and it was too bad. Disaster management walikuwa wamemaliza hiyo maneno na gugaikara riu gwe swept and in order dio riria tugakira and then nitwakire na fan style nino dikiwikana ciaki I don't know dikoda gugitwika kana cikingirite mihuko-ini ya andu response recovery dio kana tukorogo tugifocus more on recovery kana ni response I don't know. Na ningine tureona gata kuria mai mahiu na tugathi na mbere na kumahe pole aria marateire indo ciao aria marateire mararirwo ni family ciao ona guku Mathare na kundu kungi kuingi na guku mwena wa Murang'a. Ukona o ithu oraia Wanjiko no orathi kuu mai-ini agacui magateithia. I mean I don't know what's happening koguo na ndagika igire tu disaster management nigetha kiuria kiu Adrian ahutie na wakiri Mburu wa Mashua. Begi muno muthikiriria disaster management ugwati kutungata niki kwina ugwati wa mwaki kwina ugwati wa maria mai gukorwo ni maingiha damu igakorwo ni aiba na daraca ni ciatherera kwina mogwati ma gukorwo ati githigiria ni gioka na nyumba ni ciagwana kwina mogwati ona ma gukorwo ni twaga irio gukorwo ni kwagia ni kwaga irio iyo mogwati ma umuthiri thirikari ri kiuria ni atiriri unundu mweru na ugrora 1961 ona itana ciarwo 1961 kwina ona video na ndagutumire nokiona na gukigia na bura nene muno no thirikari ya mukoroni ni ahotirio na guteithiriria andu acio magumirwo ni ndeto iyo riu kiuria ni atiriri umuri uturaga guteithia andu ni undu waki ni ndi mutunguria ona itangikiona toro ona idako gihaica ndege guthii Amerika Kenyans nyo maranyitana teithania akiengeina aria angi mundu ahaicage ngari iria nene muno irakunda betru ikimeragia na ni arathi haria ni urangihota guthikanira tondu ni gukorwo ri ungikairwo ni andu aya ni ukuigwa ruo ngaugatiri muthikiriria oya karamu wandike section 32 subsection 1 a ya Water Act ni jitikiria thome na ihenya muno na kimoni yugete atiri 30 seconds ni kwina Water Storage Authority na akadi kwa the functions and powers of the Water Storage Authority shall be to undertake on behalf of the national government the development of national public water works for water resources storage and flood control ujoni wiro heto Water Storage Authority niki mareka maramukira bia ciaku yutinitio cigoti mundu agathia karia na kanyua no daruta wiro wa kindu kietwo flood control subsection B section 32(1)(b) the Water Storage Authority shall maintain and manage national public water works infrastructure for water resources storage kiuria ni atiriri ni maturaga kuo. Are they there? Do they still exist? Tahura rimusha disaster management. Disaster management ile yari honi. Ni kitu kikoletwa the wa Ministry of Interior. Ministry of Interior nayo ikoletwa hubikitwa na duma. Ate maheo bia ni thirikari. You don't kutrikiuria matwaraga ko nikironirwo na helicopter nichi guru cira maintainwo tondu bi irarigiriria handu hangi ngirikiria ngauga atiriri
gukoragwo na kindu gitagwo water harvesting authority. Water harvesting authority ri ni gatata kari kuyagetha ya mbura ino iraitika na reke ndimahe notice na ngamera mwina munyaka muno ati tinyindo ikaria giti kiu tondu mundi ngimuhitite uiwothe mukorwo mwijera tondu ni mani mahitia manene muno gukorwo mai ma mothe maratherera tucoke tukorwo na ngaragu ucoke wigwe andu ni makaya gutiri irio na gutiri irio kwina water ration na ni ona watho ni muhitukie water act muthikiriria uthome water act ni yugite kwina water harvesting authority. Thank you. Wakiri Mburu wa Macua na no ageithio ni mwanake witagwo Paul wa Jane Githungu ni kia muhituka geo ni njuwe nduguthiora rurimi muno ni tukwenda tumurute gikuyu ni getha no ndirona ni mugikuyu no riu ndiye kana ni muri amenya kameme ni yaragia gikuyu no ni njuwe ni ndi yakigeragia rimwe. Very good. Njuge I concur with him. Kundu kule ndumarehagwo ni beca ni taxpayers nigetha makorwo makirora National Disaster Operation Center, National Disaster Management Unit. Do they exist? Mekuo no, as you know, tawa docio magiru ko makimenya ko kamenya ni waya kwina kinya director mena kwina wafici maheagwo beca no andu acio na to gutengereria kugire na disaster magiru ko me prepared. The intention ya mwe tondu okita hindi ya thirikari ya Uhuru kwenda gukorwo kwina committee ni chane very county. We have 7 of them na itwaro kinya sub counties na if possible idie kundu gwitagwo kuria ward. No Kenya ni kwagire na impunity nene muno ni gugwetete tukiambiriria ndu igataru. It was very sad twariria guko hindi wegi on Monday accident yo irero irari kuria mai mahiu ndiaria mai macio makoretwo makiambata na kinya gugetwo ndo itura riu makahurira andu a Kenya Railways tondu ni ngari ni tano iria cia kwagereria etagwo ya tene ira twikire ira tahuragirwo no makai amo magoka magatheka magacoka Nairobi. Kenya Railways. Shame on you. Tukigo kundu kuku kumenye kwina mundu witagwo cifu itura riu kundu kuku kwina mundu witagwo ACC ni matagwo assistant county commissioners kundu kuku kwina DCC kundu kuku kwina mundu witagwo ward admin kwina mundu witagwo sub county admin andu aya marihagwo na mbeca cia Wanjiku andu acio if I was in power godegwa wa Kenya juu ya gweta mategero ko makirala wafici. Number 2, and I hope Kenya litugukinya handu tucokerie resources nigetha kwage kauruta gaka andu acio le magatwaro igotine nigetha magathie makariha taru gukwete ndu makiria ma 50. These people should not have died. Not tondu twina thirikari igire ni hasora no ire igire wafici ni kirigo ni hasora andu acio ngiri kuria mai mahiu ni kundu kuinamu koguo njuge ni tukwenda tuwite kamucemania as a country ona idwe Kenyans no tukuria kanitha-ini ritura ru ni rite andu mehere andu makiuga tuguthie ku kuri andu mathite makona damu that gari ni kuyure rayura koguo njuge twina impunity nene muno as a country. The issue na ndaigwa wakiria gweta ni very important. This issue of water harvesting in this country. Na rimwe ni ida kwina national authority water harvesting authority andu acio kinya mena matinga maria metagwo excavators ungiri kule kwa KDF mena mo ungiri kwa NYS mena excavators ile ngithie cie jenya mutwalo matwi class force yetagwo water pans nigetha mai macio makaingira taru is bad manners ati kuroira mbure koraga andu wa kirumba ikoraga nyamu igathukia manyumba maitu igathukia irio igathie idio tugicoka ningi miri igana no kwa ni ngaragu turute irio. I was in Egypt ya COP17 na ndrocio matirekaga itataria mai riure maharvestaga mai magakuria irio makaria. Remember Egypt is a desert. Israel is even worse. Maharvest mai macio makahurira kuri malamo no go Kenya turenda kuhoya Ngai muno tukuigaga ni tugurikanira na Ngai ndete urimu ungirema kuma Genesis all the way to Revelation. Ngai ni ndete andu oge no na ni tukwenda kuga thirikari ngikiremwo ya national government na county governments ni tukura tuurie Kenya cira tungihota gwika ikenda mention rotally ni turacokanira already turete mucemanio all the environmental groups ni wake buka out na turathie Kenya yothe tuge tutikwenda thirikari yale mu tutikwenda andu magena ngaragu moragwo ni mbura nigetha turia how do we engage corporates, how do we engage donors, how do we engage fellow Kenyans nigetha turia tugika water harvesting koguo njuge is a very unfortunate ni andu acio makihune gwira family ciao
pole sana ni undu wa gucagura the county government itarameciria magacagura national government na merorere muno twatigie miaka 3 in fact ni miaka 2 tondu mwaka ucio ungi ni wa campaign koguo ni muno twanegena muno na reke tu thirikari this is a time now people should be going on strike koguo no nginya thirikari derive tondu matingikorwo ni monaga tali ni marona ifiririki cia guthi gwika wakiri tondu ni marona mena helicopter cirariuka Kenya ole gwikiria githurano no gutioneka no helicopter cia guteiria na to mai mahiu turiga ni Kenya yothe there are a lot of challenges no ginya the government both national and county government they have to work out and you must be responsible and deliver to Kenyans. It's very unfortunate ndamaka muno kuigua ati arikaria ku ni maturite mahurite mugite kwina thina na maundu macio mone mehangarite ni andu areri magathie ku magakika ati magagicoka makahewa makoya rounds magacoka Nairobi. Anyway, wakiri Kamotho daktari once again jugi ati ni tukwenda tuthie na mbere na guteithia andu acio mari na mahinda maritu ni undu wa ndenda woke mbere hani na gitumi kia maundu maya maroneka ni tondu ni tugiite na mbura ikurehe muiyuro tuteriga kuona it is unprecedented ni tondu mbura ni yuraga no ru mbura iraura ri iraura igakorwo very heavy kana edito within a very short span of time wakaigwa ni gwakinya within 24 hours gwe kundu gwakinya 56 millimeters per 24 hours yo ni kuga capacity ya ground ku absorb mai ni limited na ona miferethi iria iku ya drainage no iremu ni ku hold mai macio riria mara hoko ni tabarabara-ini kana kuria kungi nikio rona sometime riria kuroira especially ku overnight wakora some sections cia mabarabara depending uria cihana tondu gwi kundu guikurekereru miena iri gwakorwo hena handu hena kariko mai magakoreti kuma murimo uria na murimo uyu magatungana handu riu mai macio capacity ya drainage ku absorb immediately ngihoteka igakorwo riu mara sink magasinkio kahora of course there is room for further rethinking ya design ya drainage in such areas no jugeni ino ni mbura iraira undu iteriga kuoneka na to Kenya tukurite na to Kenya tukurite kwe bururi itagwo Dubai na kiharo keo the second busiest airport Dubai in the world gigakinya handu gikahingwo tondu ndege itingirad na Dubai is so much advanced compared to Kenya na ona Tanzania ni turaigwa horo wa cyclone ile tuhidaya koguo tika undu ga kawaida ni kindu giukite is a cyclone igakorwo mbura ni iraura very heavy with a very great intensity within a short span of time. The response riu neo yakinya hau riu nikirona everybody agatuika overwhelmed including individuals including some government entities tondu itorova gwiku hindi mbura yuraga igakorwo iraura tukaigua ringi iraura Tana River kana ekaura Nyando kana ekaura kure kungi but it's all over the country mini ni hatiri uria andu ne me coordinate effort ciao ciothe maciroria hamwe o mundu gwake uyu hana mwaka wa hitiri ni mundu araithaitira mwena uria ri tondu guothe kwina challenge ginya ma estate ni kuria andu maikaraga kundu makite na mwihoko atene maka drainage wega ugakora still riria koira riria kuroira continuously andu ni maratuika marooned ni ndu wa mai gukorwo mari maingi but still there are ongoing efforts gukira uguo wakiri Burumachu aroiga kwina efforts cia thirikari ira happen cia kugeria guteithiriria including evacuation na kwira andu uria gutarie kumera ndungihota guthii na mbere guikara within a riparian area at this time tondu mai ni marathie maingi hamagacoka the traditional course yamo riu magathie andu are ma unfortunately ma inhabitate kundu kuria kwitagwo riparian sections kuria kwina mai hugururu thank you hugururu-ini magekora riu mai ni mamakua na unlike thirikari taru thirikari ya Tanzania
he minister ndiraiguire akiuga ati andu aria me riparian section matikwarerio maraugire hatutawazungumzia hao watabebwa wao wenyewe no thirikari ya Kenya ni rera andu atiriri kuu tuthigitikira muikare because it too risky no nginya tumweherie kuu because you cannot afford to lose you riu there are many responses irathi na mbere no hare riu undu ni continuous irathi na mbere oko ni ta kuria Darasha ikuitwo there is unfortunately this time Darasha ya kuwo tha ici until bure subside ndungithie gwaka unongeko we engineer uriku ndungihota gwaka ukiuraga because it will be a wasted effort riu kwi maundu mekwa address as we go along na nikiona nginya intervention iria ciekuo cia nginya thukuru kuhingwo it's a very brilliant idea nie ndegane na wakiri Kinyanjui ati thukuru citiagirwo kuhingwo nie nguga cihingwo tondu ciothe tondu riri mbura no iraura kila mahali wathie thukuru ini ri kuria kura access kari ugakora kungiri ni kuburandite cioro ni ciambatite iguru it is a unhygienic ciana guikukuru yikara ku and then it's also risky mwana gukorwo ati agithie thukuru ndramenya kana ni aricoka tondu ndramenya Darasha kana ni korwo ho kana rwiru korwo rwiru no CS aroigire ati aria mathiete cukuru kahinge. What about that? Nacio no irakihura he cukuru. Ni ndiraiguire tari president uraririe kiugo giake. Na wathani uriku. Na watho uriku. Wa is a head of government. Atakini na katiba ni mugiritie. Na ni wapointaga roadside declaration ni acia kananirio ni katiba. No ni ahetwo watho uriku. Executive ni ariko is in charge of the executive declaration yake ndirira hau akirwa mashiwa otio kesi autoro nda ujugo tondu president ni hagire na mentality ati president atigirwo atari power atigirwo kebege atigirwo ndari undu angika but remember katiba eno ni wehete president hinya wa guthura cabinet secretary kwa sign duties kwa sign kuria sign riu agikonera ni ara kwa sign duties iri niki kigiria agikwire kuringana uria ndona tondu he is the head of state na he is responsible for the lives amatiganirio kamuno ni mwana kamuni nero kwa wale summarize maudu kira hani riri kanale kamuna nyomwe wika kete gitoro riu ni nyumu athoga nikurikia kideki 20 seconds riu uhoro ucio wa thukuru ri it is very important ona kaba tondu na hindi ya covid ni twahingire thukuru mwaka mugima and then we recovered ni ura imagine korwo tha ici tuge turekererie ciana citu cia kuoneke guuri next ona twahingura thukuru ri na mucie ni ciana no ikara ci mucie tucionage ni ciana njega all right 20 seconds Goshiri I agree with Bwana Kinyanjui that's a roadside declaration ni umoya menyerete na nikio constitution ya twahitukire 2010 ni uigire ngoro gukakorwo gugathio ngoro gwatoro horo parliament nigetha ukaheo declaration number 1 thukuru iria ira affect they are less than 5% in the country kugo 95% no meke atia kuona ta kuga Kenya president uga tume Kenya gwitu misi ruothe tondu ona cukuru no kurathie so I think making it's also very unfortunate ati tali uguo na wakirinde gwa Kenya juu gweta ni maburu maingi muno ma affected na digwete if you google gutire thukuru cire witige ciana itige guthoma some countries like America ikorwo Kenya gwikuru muno you know I'm saying even Brazil na ni ngora gutire kundu kwina that kind of declaration no tondu bururi gwatwikire ni mwone wako iyoterwo ni mundu okirori okira akoiga andu matige gwika atia I disagree that ati ciana citu cikare micire kaiga thome. Very good. Reke ndihe biru imwe ni tugucokereria nigetha tuthii hari kiuria kiu kingi na tugucokereria no horo wa fertilizer scandal ni twaritie horo ucio na ni turakionire kuri andu marakinyirio kuri igoti-ini mathitwo ni as per the order ya DPP na ukire na motion ni ngira hetukirio kuria bunge on Thursday AGCS agriculture Mithika Linturi akorwo na kia githurimwo na gukiri na committee members 11 makoretwo hihi makiri matuetwo nio magukorwo magikarira uhoro ucio
ndikwe kana kiri ofici kana mathumiri magwo magithia na mbere na gukiruta wira I don't know ni tukuigwa maoni ma wakiri thutha wa gukwira ati no korwo kiona mbeca thiini wa chagua kikapu kwina ikabu ithathatu gikabu o gikabu kina mbeca riu niwe uguthura ni gikabu kiri kurenda ukorwo githura no kuhura *466# *466# na ucoke thure gikabu kiri ukwenda pop up message M-Pesa ni gukorwo i hau na ukurengwo o ciringi 50 njoke ngurumiririe thimu ya gukorwo ngirora kana ni uhotanire mbeca atiriri mwiruri ng'ombe ciaku ni ndakarite guthakara iria nario rakama gukama kaithiria ririko wau atiri thiri Vital Block riu ni cokete na ni tuheaga ng'ombe ati Vital Block ni Vital Block ni ndo magira cugo wa gikiro kia iguru witagwo Vital Block nigetha ngona umithio hari mahiu makwa na ngona faida reke ngutaririe Vital Block ni cugo ina minerals iria ciothe mahiu marabatara nigetha cihote kuruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagia na ngima mwega wa mwiri ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau ni ega we ni ndirenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathi Agrovet-ini etia Vital Block umuthi kumenya ndeto makiria tumakiugo Vital kuri 20788 na ni free. Alright. Nitwacokereria nitwamba gukunda mai guku especially rĩrĩa ndĩbua nyina gatoto atari kuo tugakorwo tukiyatha maundu magakorwo memega ni ngatho ni gututhikiriria nawe uratwirorera asante sana na no turathi na mbere na kuuria arata itu athikiriria itu wewe na mikondoro nguo mutu boco bebe ngenda cikorwo cigikinyira aria magumirwo ni kiguo no cirehe guku DSM place tukoragwo Kijabe Street ni Nairobi na ningi ungenda gukorwo gituma mbeca twina paybill 11111 andika muyoro na uteithio ucio ni gukorwo ugikinya tugacokeria ngatho we utakuhota gukorwo kiheana anything na ni urauga ihoya ngai athie na mbere na gukugitira na gukurathima ni ngatho nguriha biru imwe tucokererie no horo wigi fertilizer scandal jetagwo Susan wa Mwangi principal Petans Technical Training Institute gialeria we muikari wa Ruiru na Thika hatiri undu mwega ta kumenya ati bururi ndurenda kumenya uthomete nginya ha ta ukorwo na relevant practical skills cia gutuma wone wira andikani marenda solution providers kana mundu wina skills cia guthondeka mbeca nakio kihonia ni kothi cia moko iria iringaine na technology cia kiriu nacio nicio ta plumbing CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ tucerere Kiambu Petans Plaza Thika Kihanya Building Githurai 45 Wima Building Ruiru hakuina stage Kayole opposite Naivas Horathimo 0707490390 Ponyoka na Bravo Ponyoka.com nitukureheire hitahitano gia kuirukia ngari muthemba wa Toyota Probox Jero Shwa kwiyandikithia tumaritwa rĩaku kwe 23500 urumirire makinya thogora wa kwiyandikithia no ciringi igana rĩmwe tu o rĩo kwiyandikithia maita maingĩ noguo kuongerera building points na mieke yaku ya gũkainũkia Probox ĩno ũngĩenda kũmĩona kũmĩhutia kana kũmĩrurumia ĩpakĩtwo thĩinĩ wa Two Rivers Mall Ground Floor Auction nĩ ya mweri 17 Mei 2024 thaa 10 cia mũthenya Ponyoka.com. It's your time. wakati wako sasa wa kuponyoka. Thank you so much. Ukiponyoka sasa nami nakwambia na ukoro na skiza tune njega ya thimu yaku tuma demo N kure 23175 23175 23175 na no wega gukwira no ushagure gikafu kina besha uhore star 466 star 466 ni gukorwo ngigwetha na thimu jigwe kana we umwe wari ama gukorwo makihota na besha na ni kuna pop up message urego shiringi 50 peke yake jigwe kana wewe na mweke wa gukorwo kihotana up to 300,000 Kenya shillings hora star 466 urumirire makinya kameme tuyukamwe tukigashiriria ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kabit 92.3 FM kayo kamuinge. Right, thank you so much. Nitoshokereria na wakiri, twina wakiri Buru wa Mashua, twina wakiri Harrison Kenyanjui na twina wakiri Dagitari Kamotho na tugucokereria no horo wa fertilizer scandal. Wakiri Buru wa Mashua. Wakiri Bagucia nitwaletie horo ucio wa fertilizer na and very unfortunate gutwikite riria mbura irakiura riria andu marenda kuhanda
na niwe the role agriculture playaga bururi uyu wa Kenya. Actually 80% of Kenyans mariraga na kindu ta agri business undu urahutia kilimo na ni gwatuikire farmers ni mareheirwo fertilizer itari njega na the curia kile ikoretwo gikiurio who did it. Tugaga the back stops at somebody taligu CS wa mundu CS wa agriculture negirwo akimenya tondu to guikara giti ukaheo mushara munene no ukaheo nyamu cietagwo per diem na allowances no irukorwo kifuatirira makinya maria marakinyogwo ni fertilizer gatuika imported and for the first time I thank you MP akuma miena yeli tondu kinyona mwena wa UDA ni support riria issue ratwarirwe it was a private members bill na yatwarwo ni support ri kukiuga ni gukwenda gusetwo committee nigetha gwiko investigation kumenywo niki kiarire kiria kingi nigetha kumenywo uria makinya maria magerirwo nigetha fertilizer yo yuke ya guthukia migunda ya arimi. Number 2 ni kuri andu NCPB maranyitirwo na meigotini. Unfortunately ni bururi andu manegena uigwa andu manyitwo gacoka igwa after kahinda ni marekererio tondu ringi ukoigwa investigation ndikirwo wega no mendaga ringi kuhoria nigetha uhoro ucio na ndikibura na cio ndo mbure mati thirikari ya UDA ni njui ona thirikari ikoretwo ciikuo koguo njuge no tuge ni gukwenda gwikwo investigation nigetha andu aria responsible na bemwe togutwarwo igotini ni mekwendwo macokie mbeca iria ciahuriretwo ku import fertilizer yo mundu gwetwo CS wa agriculture I think na guhoponia kweherio gitini kiu rimwe na president de kwenda kinya gweterera kinya committee yo mugikuigera ungona handu hena ndogo menye hena mwaki na mundu uyu kinya ni ngurikana ona kia point andu ni manegenire muno na tondu atukite na mashira maingi muno ndikirikana hiya yake rigotini ndio wira ucio urarutwo ni kuritio tondu nurenda kitigi kia minister news a very busy ministerial post ni ukuhotana mashira maria ukiri namo akiuga ni kugeria so ni no njugire makinya macio makinyo no ingiuria president with a lot of humility lekeheria mundu ucio na towe wika twina andu na ni jone wigute kinyo na tawo no ngiro ngatheti ni ira ni roiga kwina some CSS matara deliver na Kenya twina around 50 million people andu mangirota kuruta wira ona kamondo toyo ngikorwo ndego matikuhe muruta Kenya njui to Kenya njui ngihe wira ucio ni njui no ahota gwika atia no tondu ni thakiri hihi wa Kenya kwanza no eke atia no magigita kanda teno ni njui ni kuruta wira ucio no kuigaga uiguage rigwa andu ni kunegena maranegena koguo riu turete kuona ngaragu tondu riria fertilizer yakiaga ni njui kwina bill itwaritwo bunge ya organic farming na tondu rira hituka nigetha kwirwo organic farming tondu personally ni ngoragwo support organic farming no tondu tutiri turakinya hau ni gukwenda people have to account koguo ni ndiriga parliament ni rakinya makinya maria magirire na turegeteire tuone committee yo kana hihi ni gukiringwo ngundi anda ni kuringana MP witu akiuga kuria wito wa Mucoba akiuga kuria bunge andu kinya ni matwaragirwo mbeca kuria kero na mageka ati bunge ti gukinya hau this time round. Yeah, we need to be a bit serious. Thank you so much. Adrian. Uhoro wa fertilizer we under investigation ni honge cia githirikari rumwe ni ruhonge rwa parliament uhoro ucio ni ukinyeire bunge ya bururi na watwarwo motion ya ku impeach mundu gwitwo Rinturi secondly kuri andu mathitangitwo na gukuruhanio na ngungo ya fertilizer ndio itakinyanĩire ikero na niĩ nĩ ndoigire ti ũhoro mwega ti ũhoro wa gwĩtĩrwo rĩrĩa ũraigua kũrĩ andũ marathiĩ magathondeka fertilizer itarĩ nginyanĩru ikero magatwarĩra arĩmi but then ũndũ ũrĩa the fortunate bit about it ni ati fertilizer yari involved it is less than 1% ile ya hutekanite no horo cio wa ukorwo itagereire na tiria part ya subsidized fertilizer ile ya thirikari riu tuge ni kinya riega kuona kuri andu gathi cia iguru National Cereals and Produce Board because ruhonge ruu niruo rwina uigiriki wa gutigirira fertilizer ni yakinyira murimi na yakinya i fertilizer iri hingitie ikiro ni ri ehitukitio ni ruhonge rugwitwo rwa KEBS no ri kuri andu mahuthirire wara magithie gwikira sticker
ici cia standardization marks ya KEBS kuri fertilizer itakinyanĩirie ikĩro na rĩu acio nĩ maratũngana haha kwa haha na watho koguo watho Kenya nĩ urutaga wĩra no harĩa rĩmwe naguo watho tuga the wheels of justice they glide slowly but they glide fine rimwe mundu ni athiaga akabunja watho ageka iundu ageciria gutiri undu kamukora no naguo watho ukaga ukuhiriirie o kahora na finally no ri gukomera hena motion e parliament kuria he mujumbe uthitangite Linturi akienda eherio gitĩinĩ no riu nindiraroria motion iyo na ndirarora the grounds iria iheanĩtwo na ndarora grounds icio ndiraiguira move wa motion iyo tha tondu atire ground yo nemwe ira implicate Linturi na wendia wa fertilizer itari kinyanĩirie ikĩro koguo ni motion ya kiuteti ya gisiasa na motion ya gisiasa no irihotwo mahinda makinya koguo ni ngirora na maitho makwa ma ngoro Linturi how to stay koguo ndirona kundu tuwiraruta nie ngiona maoni makwa maoni makwa na ngoro yakwa ndihenagia ndaruthiriria tondu mundu arutagwo gitĩinĩ ni undu wa gukorwo mutaratara watho ni wahuthika na everybody has a right na wakike Nyanjui niyo maundu ma constitutional law presumption of innocence fair trial ni guthie athikiririo na niwe gugu bunge ra formire committee toru committee ni hota guthie into details kurora kana thitango ici irerwo ri ni ciho kana itiriho no riu andu mari aingi mekuria plenary ri rimwe ni kugiaga na hwi ukauga mundu ucio ni aitwo ni ekwatia hwi ori kihoto gikaga kwiyumiria no athie haria ndudu ya committee uria uraguthitanga ri ni ekwirwo atiriri urauga wakiri Mburu Machua ni endirie fertilizer ya Google endirie mihuko igana arutitwo kwa gitwarako riu wakinya hau riu gakora uhoro ucio wothe uma kiria gitagwo ni igoti ria Supreme hot air ni ngiona wakiri Harrison Kinyanjui na ndagika imwe tu nikiha muno ati ni uraigua CS cabinet secretary uria wagirwo no gukorwo agitongoria uhurumwa na ndeto cio urimi ukorwo ati fertilizer ni anyitwo fertilizer thoge ati githimi gia fertilizer tikio urathie kunengera andu tondu waki niki ni ukorwo kwa mbeca ukinyite hau ati mioyo ya andu tondu irio ici kurio ni andu na ngaririkania Dr. Adrian na ngaririkania ona CS Linturi icio wathi watinika waikara haria waikara mukaho ucio munene muno uri na nduramenya mboge iyo kana ihanditwo na thumu uriku tondu ndui supplier wa mukaho ucio nu ngakiuga ni ugwati munene muno uiguite ati fertilizer irendio iraheanwo ono kono kuheanwo ni thoge tondu ugu ni kuona atiriri ni hakwa mundu ni aranyendera gikuo mundu ti muoyo aranyendera ni kunjuraga na nikio ndoni na ntwaigite hindi wege haha riria mundu gwitwo president murata wa Adrian athi manyita na ngwataniro na mundu gwitwo Bill Gates muragani ucio aroka gutwenderia dawa cia guturaga ri acoke guigwete riu ni akira ati ucoke gwete CS cabinet secretary mugimo uri uratongoria National Cereals and Produce Board ino yagirirwo ni gukorwo ina ki gikio ke iguru na wewe murimi urathi wirigireire ati fertilizer no ndiranengerwo ri ni hunge ya thirikari gacoka gagwatiriri to gutwerirwo haha ati thecwoi kwina murimu uratamba no wa COVID-19 na andu ni gukua marakua riu ucio wehokire thirikari ri ugwati ucio agomerwo ri ekuriho nu ngirekereria fertilizer ino yendio ri na ni thoge ni CS Linturi ri agotwika ni arekererio ri muri
ũrĩmi ũcio orĩra ha ũgacoka ũgatwara andũ harĩa ũgatuĩka CS Linturi tiwe wendagia fertilizer ĩyo niwe ũratongoria agriculture ministry kũrĩa NCPB ĩrĩ National Cereal Produce Board koguo Linturi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athengetio na wanatagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho na ngamwĩra atĩrĩrĩ wakorwo ma Linturi nĩ gũikara hau igeca rĩrĩa ekĩra UDA na thirikari ya Ruto Adrian matwarire ndũmĩrĩri ĩyo matingĩrica. Very good. Nĩtũgũthiĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ twanaigua ministers magĩthengio ona agriculture hau kabere owe ariho ucio wikarie gate twanaigua wa interior actually kwa interior ilikuwa rina some Al-Shabaab na nduthuki cia muthemba ũcio ona kwa health na maũndũ matiganĩte reke tũgĩeterere tũkĩone ũrĩa komiti ĩyo ĩgũkĩruta wĩra. Retirement age kũrĩ na rĩendekithia rĩa Public Service Commission Amendment Bill makĩenda atĩ retirement age ya civil servants ĩnyihio na miaka 5 kuma miaka 60 nginya miaka 55 ndio kana inyuĩ wakiri mũra support proposed amendment hiyo na ningĩ gũgacoka initially under the Moise regime retirement yari 55 years na late Kibaki hĩndĩ ya wathani wake gũkĩtuĩka kwĩna review na miaka ĩyo ĩgĩcokio nginya 60 years. Was the change again na wituikaga old is gold nima kiruta. I don't know, what's your take wakiri Burwa Mashua? Yes, kuna medikithia macio na nĩ njũĩ kũrĩa andũ marĩte igoti-inĩ makĩoppose ũhoro ũcio gweheria retirement kuma miaka 60 hadi 55 na nĩ njũĩ CS wa ũgwĩtwo kũrĩa nake nĩ arokire na proposal ya kuga andũ mandĩkwo na contract. The issue of issue ya wandĩkanĩri-inĩ wa Kenya nĩ ĩkoretwo debate nene mũno tondũ andũ arĩa mandĩkĩtwo civil service ni about 1 million nĩ manatuĩka nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno iria mararĩhwo. But the bigger question ingĩenda twĩũrie gũkũ nĩ na tũrie Kenyans andũ arĩa twandĩkaga nĩ quality people tondũ tano rĩgũire Kenya mũndũ gwĩtwo deputy president akiuga kũrĩ andũ mandĩkĩtwo andũ gĩkundi several thousand matarĩ na qualification. Koguo number one no njuge 60 years mũndũ no mũndũ mũnini hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ akoragwo atĩrĩ prime ya kũdeliver. Ithuĩ kũrĩa gwitũ judiciary andũ nĩ meragwo maritayaga 70 years. I know kwĩna program ĩkoretwo kũrĩa Rwanda andũ makĩritaya gũkũ Makoyo tondũ mũraigua nĩ andũ very good in the medical field, angĩ nĩ agriculture, angĩ nĩ environment, angĩ nĩ gĩthomo rĩngĩ ũrathomithagia alliance ciana cirahĩtũkaga no tondũ nĩ werwo atĩ wakinyia 60 years nĩ watuĩka senile ũkaigua andũ acio maroka kuoyo magatwara mabũrũri macio. No nyende to debate na very sober way na ĩmwe twambe tuge andũ nĩ maradeliver tondũ one of the issues mawabici ma thirikari no ũthiĩ ũkore andũ acio Kenya maigĩte igoti kũu nĩ marire kũruta wĩra wao kana wathiĩ ũgerera kũmarĩha kaingĩ no ngĩthi gwa thirikari ũrege kũneana kanyamũ ndũonaga tũngĩheo magoti tũngĩheo service. Nĩ ndĩreciria nĩ ndĩronaga kuria ta heka ũndũ aroiga no ti honge ciothe ikwenda gũtwarwo contract. Tarĩu ũngĩgithia andũ megwĩtwo tarĩu ũngone ta for example ta KDF kana borithi ũngĩuga magĩe atĩ ũramera rĩngĩ mekũrĩa Somalia atĩ merwo contract yao nĩ yathira. No tũkwenda it should be a conversation in wa bũrũri ũyũ tũrie andũ aya mekuo nĩ andũ tũrenda andũ igana tondũ ũkoraga Kenya ũgakora kwĩna a lot of duplication ya wĩra ũrĩa ũrarutwo ũgakora Kenya kũrĩ andũ matarĩ na qualification na arĩa me qualification matigĩtwo mũciĩ. No tũrie Kenya ũrĩa twandĩkaga andũ acio kana nĩ kũrahũrĩrwo kana nĩ tũkũnindi gũcenjia. Yes, I agree there is a debate. For me, I do not support kumeheria kunyihanyihia. I think 60 makes a lot of sense but nĩ gũkwenda gũkorwo na robust program ũrĩa ũtaradeliver keherio. Ũngĩthite gũno ũkorwo ũrĩa tũthiaga andũ makaheana makoiga nĩ tũrakorire ng'ania ndararuta wĩra tondũ Kenya we are impunity ĩkoragwo bũrũri ũyũ tondũ andũ acio moigaga gũtirĩ kũndũ marenda gũtwarwo gũtirĩ kũndũ ũngĩmatwara tondũ marehetwo nĩ ateti. Nũngĩrwo andũ acio marandĩkwo aingĩ tarĩu mũno ngĩri county governments governor andũ arĩa mamwĩkĩre campaign othe marathiĩ makahũrĩrwo kũndũ kũrĩkũ wathiĩ wakora nayo national government ũngĩrwo nĩ ta ma-CS acio mandĩkaga andũ ũtukũ na mate ũkaigua no marĩtwa maratwarwo. So it's a good question. Nĩ kĩndũ is a robust debate kwenda tũcoka magomano ma barabara ũrĩa Aisha aroiga tũrie tũkwenda kũndirwo atĩ na civil service. Very good. Wakiri Adrian atanacokia kĩũria kĩu kĩgiĩ ũhoro wa retirement age no biru
imwe tu gukorwo ngiriha tucokererie oro riu na ni ngatho kurwo ratuthikireria guko Kenya na kura na Kenya. Asante sana. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kuna njira ya guthaka Cheza Sita. Na njira ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. Wera ugatia we, ndotore tumenye. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ushakiro wa mwarabio, wagira olemwe. Ini, thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224. Ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Operating fully, becoming addictive, play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Kayo kamweke, kameme. Kayo kamweke, kameme. Igana mwega turuga mwa kameme. Sesenito, kameme. Nongo gatigagia, kameme. Igana mwega turuga mwa kameme. Asante sana, thank you so much. Gokone gwa kameme kayo kamwe ige tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho kuri waratuthikiriria we uratwandikira ni ndirona The Dawn. Jera tuko Mathare kwenye kulikuwa kumeflood. Asante sana na ukauga geithiria Daktari Adrian Kamotho, he's my beshte, ni wageithio ni The Dawn na nijue The Dawn akigeithie kam jesho egeitu. Very good. Dehe biru ege oi mwetu negetha tucokerere na wakiri Adrian. Wajari, umete kuona keki wakuwete. Ishi ni seedlings. Warutako. Urida kugati duguite tupande by 1 acre fund ni marahena seedlings cia kuhanda cietuhu. No heu ginyagia mbego 25 umuthi uyu kuma tupande nursery. Makiri moguo ni kuri na seedlings cia miti mithemba yothe ginya ya matunda. Na niria ungigura na thogora munini muno. Shera natharĩ ya mĩtĩ ya tupande by 1 acre fund na no ũgũre mĩthemba mĩingĩ ya mĩtĩ ya kũhanda na thogora mũnini. Na angĩkorwo wĩ customer wa tupande by 1 acre fund ũkongererwo seedlings ingĩ 25 hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0800723355. Tupande, together we rise. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling ni mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mother ukimenyithio ni Petans Kenya, shule ya Wakenya. Our driving instructors ni experienced na accredited. Ni tuwekereire road safety, tujitanire na Petans Usalama Foundation. Dereva, chunga maisha yako na ya abiria wako. Ni tuhukie betune ya farafara. Tosherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador. Petans Plaza Kiambu Town, Kasarani, Naikuru, Nyahururu, Naivasha, Roiro, Maua. Vibone 0721 328383.
Thank you so much. Goko ni kwa kameme kayo kamwingi ni gatho nigo tuthikiririe turanorwo ke watho wakiri Adrian Shege retirement nigetha nake wakiri Harrison arikiririe tuone kana nitugukorwo tukirikia na kiuria gitu kia mwisho kana tukimurika uhoro wa Kenya Defence Forces change of guard nitugukorwo tukirikiririe tobe turore uhoro wa age retirement mundu athia retire niki Bono guthie retire ni tondu wa kinya handu haria honeka ati productivity yaku kana murutire waku wa wira no wathie thi biu retirement ndiagirwo ni gukorwo ikindu imposed na ndathikiriria aria makoragwo me proponents kana me dithagiriria retirement age yukethi their main argument ikoragwo ati ni gu create mawira kuri mbeũ njithi no ndarora argument iyo nie ngona ni self defeatist tondu ni kuga tuge andu aria makiritie miaka 60 kana 55 or whatever ni andu ngiri 20 weri andu ngiri 20 umainukie wekeria ngiri 20 so it's a zero sum ogwo ti horo wa nduri opportunity na nduri wira wa create ni gitango arehe tondu he uhoro naguo wa experience na umenyeri wa wira uria utumaga mundu uria rathii karite wira-ini athiaga gituika more skillful agatuika akagain more expertise na agakorwo na wiki mwega wa wira ucio undu uria ungi naguo ni ati mundu riria athie retirement yoko ni arutia wira thirikari ni hari implication ciganona ni hari uhoro wa pension ni kuwa mundu uyu ari ikaraga mucie no ni ari heagwo pension ni thirikari na pension iheagwo mundu utararuta wira ni kuwa mundu araheo mbeca no ndararuta wira riu the ari wambiria kuheana ungiwa retirement age tuike 40 ni kuwa mundu hi andikirwe na miaka 30 aruta miaka 10 acoka ambiria kuheo pension na it is supposed to be a scientific process ku determine retirement age tondu yagirwo ni kuvari na kindu gitagwo life expectancy kuringana na UN umuthi life expectancy ya mu Kenya ni miaka 66 to 67 kugurira rohoro wa retirement age ni yagirwo no kuro iki approach the life expectancy nigetha haria mundu aradraw towards the end of the life expectancy how ni ho agirwo ni kuritahira no ti mbere koguo icio ya ku reduce retirement age ne icio rabatara gwicirio no rito no ngorwo ndi hesitant given the current statistics already show ku reduce retirement age tondu na ni kurehe burden ingi ya go strain thirikari uhoro wa mirihire ya lump sum pension ici monthly pensions na ni kugaru igoti no rekiongereirwo tondu ndakwiriria ati mbeca iria ciothe ithia kuri arutia wira a thirikari ni ithuĩ tucokaga muhuko koguo tukiria uhoro wa retirement age tukaririkana maundu macio mena implication na muhuko witu koguo tutikahiuhe out of emotions kuga andu makinya miaka 50 maritae andu makinya miaka igana na maritae tondu tungiuga uguo ri riu ni ta kuga mundu ta wakiri mburu wa mashua angiarita ita miaka 20 mithiru na tukigiramuona guku mundu akatutuika fea kule wakiri mburu wa mashua mundu ni tukumuruta guku ni turatwana naye wakirumba guku na Kenya juire ndo kuhorera katore na mundu akiri Harrison na ndagika imwe please thegi muno atiri muthikiriria thirikari ino ni haru na thirikari ino ni ndagwite ndacokera ringi iratongorio ni mukoroni na mukoroni akihuthira World Bank hena policy document anegerete thirikari na kamera ni tu kumukombera mbeca toro mwandika iniri na no nginya mufute andu aya mwandikite koguo wambe ni muthikiriria akorwo wandikitwo ni thirikari ukiri ukimenyaga haria mbere twahura ngurai hena handu mekubuta andu na mauge ati ni World Bank na World Bank ono gicoka document cia ori 2021 Lehman Gitch ni magire na agreement na World Bank ati matikongere mishara ya public servants miaka iri na uhoro ucio ni wacokirio gicokerwo 2023 ekia guthomere
na kimonimoni cabinet ni yacemanirie mweri 3 mweri wa 11 mwaka turariho na makiuga the cabinet approved the national retirement benefits policy on 3rd November 2023 to give effect to article 43E and article 57 of the Constitution of Kenya that guarantees social security as a right and obligates a state to ensure the rights of older members of society respectively. Ugo ni kugatia na njira huthu na njira nguhi muthikiriria ati ni gwacemanirio ni baratha ya thirikari ya Kenya itongoretio ni client wa Adrian Kamotho mundu gwitwo Ruto na makihitukia ati uria mekunyihia murigo ucio tondu we ni rwanyariri wiringie thiri wakinya hau nikio maranyihia matikwenda gukua murigo ucio marenda we witware we ukerihera thiri waku ndukwandikwo ni thirikari riu ni kunyihia murigo uria meritwo ni World Bank no nginya munyihie murigo uyu nigetha tumuhe mbia ngoria mbia ici twakomberwo na njira ino ni ciracoka igateithia we ni kimirio aigirirwo ngingo ugugikia no ukerwo ona thirikari ino wandikwo niyo ri ati wandikwo na contract takukungi o mandikana na contract ugu na njira iyo ni undu waki na World Bank yugite ni mukoroni ketukirugya itha tukuhinga na uhoro wa Kenya Defence Forces change of guard na tugicoke turore uhoro wa mutumia the Major General Fatuma Gaiti uhoro wake riu kikoretwo wiguru. Congratulations to her, the first ever female service commander. She's the first ever female Air Force commander. She's the first ever Major General kukoro akinyetio au ni promoted 2018 ni President Uhuru Kenyatta former na 123 koguo congratulations to gukoro tukirora uhoro cio na ndagika cigana ona thutha guthomerwo mohoro ni wa Ngui wa Ndirangu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Wengine ni wale wa kutembea na microphone, wanaongea kule kwa gari, wamesimama juu ya gari na microphone. Nyinyi tumewaona hapa kwa matope. Na dekire waira tena na ntiwarigwa karenga witu tuwetingie kana ati tugathie kumana kiu ukibani kuhitũkũra hituka barabara zingine kama sahi asipitike tutulite mai-ini tutiri mundu turi wotwo na waguka tuturaga twitanaga uma uigiririku no shaba. aria mataratea itua kana retana ria thirikari ria guthamira kuria gutari ugwati-ini wa mĩiyũro mena haho ya mĩgũnda yao kwĩgwatirwo ni andu angi na thirikari ni iragacirithia mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na itoi cia wĩkinaĩ. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi. Maya ni mohoro ma thaa 7 na ni cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Thirikari hamwe na kiama kia arigitani gĩa KMPDU ni mahetwo ihinda rĩa thikũ 2 makiria makorwo magĩa na wĩiguano wa kũnina mũgomo wa arigitani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũcirithania wa igoti rĩa ũruti wa wĩra Baira Mongaya niwe ũheanĩte mwerekero ũyũ thutha wa mĩena ĩno yerĩ kwaga kũiguithania mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Mũgomo ũyũ wa arigitani wĩingĩrĩte thikũ ya 54 ũmũthĩ na makoretwo merũmĩte kĩni makĩria igũrũ rĩgiĩ wandĩkani wa arutwo arigitani nĩo interns na mĩhang'o ya ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ ũkoretwo ũthararĩte. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rwa mũtharaba mũtune harĩ gũthaitĩra arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mĩiyũro nĩ mũingĩ kwaga gũtĩa rĩtana rĩa thirikari rĩa kũmoria mathame njĩra-inĩ cia maĩ ona kana hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na ndemu. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Red Cross gũkũ bũrũri-inĩ Peter Murgor ũrĩa ugĩte ona gũtuĩka rũhonge rũrũ nĩ rũranyitanĩra na anyiti itemi angĩ harĩ gũtarĩria mũingĩ kĩguni kĩa rĩtana rĩrĩ rĩa thirikari. Ihinda-inĩ rĩu no atũngĩrĩtie thirikari nĩ kuonania wendi mwega
harĩ gũtangĩkĩra mũingĩ na kũmathara kuma ũgwati-inĩ wa mbura ya munĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩringa. Na nasema hii kwa uangalifu kidogo, ni mambo ya siasa, mambo ya hisia, mambo ya watu kutoelewa. Unapata saa zingine watu wanapoelezewa ondokeni katika sehemu karibu na mto, njooni mjenge upande huu. Unapata wengine wanadhania kwamba ni kunyang'anywa ardhi, wengine wanadhania kwamba ni siasa, wengine wanadhania kwamba ni urongo ama itakwenda vipi hapa. So hizo ndizo changamoto zilizoko na ambazo shirika la Msalaba Mwekundu sisi hatuingilii pale, manake hiyo ni mambo ya serikali, hiyo ni mambo ya upande wa county na serikali kuu. Na ninafurahia kwamba tumeona kwamba kuna nia kutoka upande wao wakiwa kipao cha mbele kujaribu kuwahamasisha watu, kujaribu kutenga ardhi, kujaribu kuweka mikakati. Na tukiamba gutigana na icio cia mĩiyũro, thirikari no ithiĩte na mbere kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na kĩgĩna kĩa ngungo hamwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũgacĩrithia wĩra wa itoi cia wĩkinaĩ. Thirikari ĩkinyanĩirie mũbango ũyũ rungu rwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ciĩko cia itoi cia wĩkinaĩ oro hamwe na kanjũ nene ya rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgitĩri. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ atongoririe a minister oro hamwe na atongoria honge itiganĩte ciĩgiĩ ũgitĩri nĩguo gũkũrana ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgitĩra kumana na ciĩko cia wĩkinaĩ oro hamwe na mbeca icio cia ngungo iria ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ itoi icio. Hamwe na minister arĩa mauma gĩikaro-inĩ kĩu nĩ minister mũnene na wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi, wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u, mũnene wa watho Justin Muturi, gavana wa bengi nene Kamau Thuge hamwe na angĩ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie thirikari cia kaunti kũhetũkĩra magavana kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩrĩa kĩrehaga hamwe a minister na magavana nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa thirikari nene na thirikari cia matũra irarutithania wĩra, Rigathĩ augĩte ũgwati ũrĩa ũgũmĩire bũrũri ũrabatara ũnyitanĩri na thirikari cia ngathĩ cierĩ, na ũguo nĩ harĩ bata wa gũkorwo na gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩkwarĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩkũigwo keheri-inĩ gũthaitĩra ũgwati ũcio. Rigathĩ arauga makĩria ma andũ 210 nĩo matete mĩoyo yao na makiri ma angĩ magatigwo matarĩ na wĩikaro. We have lost more than 210 lives besides the enormous livelihoods. Roads, bridges and other infrastructure have been destroyed. Response requires that we enhance collaboration in implementing safety measures as outlined by our President. Disaster knows no boundaries between the mandates of national and county governments. We are one government, and saving lives and livelihoods is our #1 priority. It is encouraging that budgeting for disaster response is one of the agenda items of this session. Rigathĩ nĩ agathĩrĩirie thirikari cia kaunti nĩ gũkorwo irĩhĩte mathirĩ marĩa makoretwo macigũmĩire nĩmo pending bills, akiuga nĩ maratanya gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka wa thirikari. Mathirĩ maya nĩ magũkorwo macokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Arongerera atĩ nĩ nginyagia thirikari cia matũra inyihie kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra harĩ ũrĩhi wa mĩcara, ta ũrĩa kamĩtĩ ya kũmũrĩka mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ SRC ĩkoretwo yendekithĩtie. This reflects a reduction of 8.61 billion shillings over the past 9 months since the start of the 2023/24 financial year. By the end of the fiscal year, we anticipate that this figure will decrease significantly. We need to do more to settle all eligible pending bills to the satisfaction of our businessmen at both levels of government. As we collaborate to address productivity in the entire economy, we must tackle the threats of the rising wage bill. The Salaries and Remuneration Commission will be sharing the resolutions of the just concluded wage bill conference, which we need to integrate. Na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ hamwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gũtangatha mũiyũro wa mbura ta ũgwati wa kĩbũrũri nĩguo andũ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ mahote kwamũkĩra ũteithio mwagĩrĩru makĩria. Magĩtongorio nĩ Dennis Dereba ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩa Youth for Youth. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ mahinyĩrĩirie thirikari cia kaunti gwĩtĩkĩra kũhũthĩra kĩgĩna gĩa gũthaitĩra andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũno makĩria harĩ kũgũrĩra andũ irio oro hamwe na indo ingĩ cia kĩmũthingi.
tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Francis Mwangi wa Wawira uria uraraniria na mbeu njithi aya. Thegio makiria ndirage kwamukira wega imo kwa imo kuma guku mwena wa Nyahururu na kwa ihinda riri ona tukiri guku turagikiona ora migunda ya muingi koretwo ethukitio makire ni ruru rwa Gathara harura rukiumite na guku mutitu-ini wa Marumanet ugacoka ugaikuruka na guku kaunti-ini ya Nyandarua kugerera guku Laikipia na kumana na ndeto eno ikundi cia guthaitira maria maturigiceirie hamwe na ihoto cia muingi ni makoretwo makiendekithia maundu matiganite ahandikire na amwage kundi kiwara magikorirwo magioka mwena uyu nigetha kurora hihi maundu magikaire atia reke tukorwo tukinyitana nao hihi makorwo magitutariria mona maundu mahana atia na hihi mangiendekithia thirikari ikorwo igika atia. Ni ngatho Francis mamarĩtwo makwa njĩtagwo Dennis Ndegwa nĩ twakorwo tukiona ũrĩa maĩ makoretwo makiaffect andũ aitũ gũkũ Laikipia ona kũrĩa Nyandarua nikio turoka haha tukoria thirikari ĩtĩkire kwĩyumĩria na ĩtĩkire kũdeclare France ta national calamity nĩguo mbeca ciote gũkionekana kuma kũrĩ ikundi ta ithuĩ ona andũ angĩ marĩ nja wa bũrũri. Oho nĩ tũroria thirikari ĩtĩkire kũhe anake wĩra ũrĩa twetaga kazi mtaani nĩguo mahote gutheria tuge ta rũĩ rwa Gathara korwo athererio mwena ũrĩa wa Siberia wega nĩ ũkuona rĩu maĩ macio nĩ megũtiga kũihũra nginya haha Harami-inĩ. Nikio tũroria thirikari ĩtĩkire kũhe agũcokia kazi mtaani nĩguo anake aitũ kana ayuthi aitũ matuĩke engaged na magĩkorwo agũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho. Hihi ũhoro wa barabara itiganĩte gũkorwo thirikari hihi nĩ ũrona tereka wega gũkorwo ĩkĩmenyithia andũ barabara fulani nĩ thũku makahinga ndeto ĩyo ĩkoretwo ĩgĩteithia Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ngatho thirikari kũhĩtũkia rũhonge rwa KENHA nĩ ĩkoretwo ĩka delay in releasing information. Nĩ tũronire for example muthenya wa ira nĩ kwarĩ na mũihũro barabara-inĩ ĩno ya Nyahururu gũthiĩ Nyeri no nĩ ĩrakorwo ĩgĩka delay. Nĩ tũrauga barabara icio ciagire kũhingwo instant rĩrĩa kwĩna thĩna na ngari ikagirio kũgerera kũu andũ makahe options ingĩ. Thengio makiria reke twambe tukinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda nyambe njoki mwarokero mwena wa studio kuma gũkũ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme FM niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira korwe mwena wa studio. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawira tutirihera mohoro ma thaa 7 hau gucokereria na mangĩ wona cihanda wega thaa 8 ni njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ciehanda thaa 7 na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Daudi nĩgũtagwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amonine. Rwĩga rwa kĩroho nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ muthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Asante gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ ciendete wega thaa 7 na ndagĩka 14 ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrĩtega nĩgetha tũgakorwo tũkĩrĩ irio cia kĩroho. Pastor Beth Wachege nĩ agũkorwo agĩkinya anytime no nĩ ngũrĩa tu o ndagĩka 5 cia gũkorwo tũkĩhinga na KDF Kenya Defence Forces Change of Guard your take muthuri ũgwĩtwo wa Kiriburu wa Mashua. Yes nĩ tũĩ kuma muthuri ũgwĩtwo the CDF rĩrĩa agĩire na accident. Of course nĩ very sensitive nĩ kuo nĩ aracagũrire mũndũ ũretwo Charles Kahariri nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa Meru na ngwĩciria that is in order. Nĩwe 1996 2002 nĩ kũrĩ nyamũ na 2001 nĩ gũkĩrĩ nyamũ ciĩtagwo Toje rules cia kuga ũrĩa gĩtĩ kĩu kĩagĩrĩirwo no wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩoya na mathiaga mageka kĩndũ gĩtagwo rotation no ngoro kiuma kwa Air Force gĩgathiĩ kwĩ Navy ũguo. So I think that was in order and I think he's a capable gentleman.
na niwe Kenya KDF niwe kudini wa Afrika ni gukoretwo kwena thirikari kigarurwo ngwiciria kuma tuheo wiathi our armed forces have been very professional ndigekiuga na ogatagati-ini kau niko racagurirwo mutumia Lerika this Fatuma she's now a service commander which I think that's a great for women in this country niwe atumia ni makoretwo magitiwo kundu gutiganite muno ni kurikana Kenya na constitution igi ukona horo wa two gender rule na ngwiciria nigetha hihi aire tutashikumende kuigwa ati no mathi na kuona mapromote Fatuma igirie kuina miaka 19 na akoretwo akiraise through the ranks Kenya agakiheo gite kiu most likely no ne Kenya agituika CDF agituika no kirogwo miaka tondu makiritayaga at 58 but I think no ni encourage our girls maigwe no maigire no marie KDF na muone no malaisi ati twarume megwika atia niwe matiretikagirio atumia for many years matiretikagirio gukorwo magitukana na men kuria kwa KDF but the rules have changed so for me to say thank you to the president tondu I think it's a good thing nigetha atumia ona makiigwa ni mara consider tondu rimwe maratwira what a man can do a woman can do better na niwe ni mwagirire kuria Beijing 1985 mugikiuga ni mukwenda na inywe ukorwo mwe consider so I think being a father of girls and boys I think is good thing kuna our girls nimekugena role model kinya kuria KDF very good wakiri Adrian mundu ariugaga mugara muwe na haki umpe no nginya tuhe credit kuri president true ni wa gwathikira the established norms kana mitaratara iria ikuo kuria kwa biraru na nikio ronire aramekire changes icio aramekina na njira aramekire na ngithiaga na mbere ni wega gwetere no ni nderunginyie rigazi ciakwa ni team radical rajira marorete kuria Mathare me hamwe na president ni undu wa guteithiriria andu a Mathare yes ni undu wa mitigate maundu maria makorete muno ria mangimateithia riu oguo wakiri Machuaroiga yes Fatuma uri rathurirwo as Air Force commander niwe mutumia wa mbere in the history of this country ukorwo agitongoria a service we have 3 service commands the Navy, the Army and the Air Force riu ni wa mbere gukorwo agitongoria na akoretwo akiambatira ngathi kuma riria joinire 1985 kugo narutite miaka makiria 39 nigetha akinya hau ari na riu kuona ati president ni aramutamburire riu ni part ya effort ya president ya gender mainstreaming president yakoretwo gisupport atumia na njira ya mwanya makiria na this is an indication at the future can only be bright for our women in Kenya riu appointment icio ni njega tumirira rumiri mutaratara wa watho na nitukuona ati hihi ona kugikinya hindi ingi there is a possibility mutumia gwitwo Fatuma by the time uria ura appointirwo muriu wa kahariri akirikia tamu yake she starts a chance to be the CDF yes he starts a chance and of course taking into account the considerations no kore akioya jukumu iyo ya gutongoria one of our most disciplined arms and organs of this country very good higa mundu gwitwo wakiri Harrison begi muno giugo horo wa tonje rules uguo president arakiamurire General Charles Kahariri dari na option dari no dugi agire kire monko make ni mohe ti uhono wa kire tutange moni gratuity kana kuona ena gorojega ninje kugira community bahara ya tamaka riuga watirire ni uri riu aheheje tu riu ni hau o aikiti okona ini na dari handu angi dagireri ciri hau riu ona agi gwa muno mundu gwitwo Major General Fatuma Gaitiri Ahmed
kwa Kenya Air Force atuike Air Force Commander ni uri ari umutaratara umutwarithitie kuruni arekenerio ni toye na ndikugweta no agira murire Dr. Adrian twarandumiririyo niturona no tugakira kinyagia ndumiririria maheni ijutisia maheni riu gakiuga atiri tukirikiriria acio ni marakia murirwo no the best and congratulations twa macho tuge ngai amateithie manyitirire bururi na maririkani atiriri ni gutungata maratungata bururi ti mundu tondu ucio ndaramwamura ni ngai uramamurire riu kuguo magerie matungatire ngai na riu maramira ciana citu ngai nake augite kaba kimiri kingiohererwo ngingo ciao marindwo iria-ini very good ndi gukomagweta very good tugikiria ngai amutongorie na murathime amen wakiri ukihinga namba cia thimu please Buru wa Mashua tia mwanya gukira andu makimenyerere mbura mutige gukira barabara kwina flooding na andu mareihuria makage na impunity makageria mai tutu na nyumo media mugakianira mugakimeraga iragwe ndo kumianiriri thank you very much ne gutuheka mwege kage turomirie Kenyans thank you toni wega turi tukiuhigaga ona ndio no turagethoma twi guku ne turomaga ino nekio twi mawakili maingi tuhota gukorwo twina different opinions na ngikire kamudo ahoe muno akinyia miaka yakwa ni uraigua kuringana ni balika bao maratuika matirakiria miaka 45 koguo kwiziria aiga resign ino ni impunity no rindi ni dera my battle of lawyers na Kenya Junior itekera gukorwa kirindire kiria kama ndera kumira muno yake murene nda Kenya Junior ni Kenya deposit ya kwambiriria wikoria no ikoria kerega ni gwira mawakili macio mangi and thank you very much namba ya kuongeda kunyita ni njugaga ni 0722 87 94 09 ugakuria luiro gwetagwo koira wa Kamau wakire no aturaga nyitirire luiro mundu wa kuria gwitu wi halia cooperative ni kuona kwa Buru Mashua na ni tugikire na mawakili kerundo kuona Kenya juu alega wiro cio ndina kindu wira cio kurutwo thank you very much very good to hena basi ku Harrison 0734 733 659 0734 733 Adriano Kehiga jokia ngatho kuri muthikiriria na kuri mawakili Buru wa Mashua na Harrison ni tondu wa kwirutira nigetha tuke tuthomithie akenya uhoro wigie watho na mwathanire na ningi ni wega ni tondu ndirona ni marathie magicokaga raini marari in the extreme ni matiraheana uhoro kuringana uria kwagiriire ni marathiite makaruta andu uhoro-ini wa ma makahana ta mekumaroria njira ya kumahingica no riu ofrite ni mathiete wega uria wira urarutwo wega ni marari recognize na makauga uria kuria gutarathie wega maka point out na ni wega uguo tondu agiko ni kurahitana andu ni magiru ni magwete na ngugiciria magithie na mbere no megwi kinyuki kinya riu ringi moke kama mwena ucio Buru wa Mashua ni ndirona ni arakuhiriria no korwo ona ramenya hau ri au finally no ari gunika no ona gikianirira mitambo-ini ha mitambo-ini ndamwirio kana no to namba cia thimu to ithare ya mutungatiri ngari tangorera irigi ino cirandike itega ku mundu ndio ne gwiko to namba cia thimu ni 0113 097 902 0113 097 902 na mbeca cia thimu tuheagwo ni mawakili ngeciriria nigetha aikorwo hari undu ungienda kuhutia wigie cira wigie gutarwo maundu megie inheritance maundu megie kindu giothe thitango yothe macira makorwo mari maingi no ukorwo kihura namba icio thima kuri na andu magikoretwo mekuria online ona ningunagia mundu gwitwo wakiri Harrison makiandika Buru Mashua has become very handsome I love the brains of Adrian
Kenya juu is hot dikio uria mu dingihota gukorwo ngibanga uria mukuhurirwo thimu koguo mawakiri muki expect thimu cia muthemba ucio oguo niguo mashabiki magukiandikite ndio kana macone wakigwa uratwika your brownness is popping wakiri is hot Adrian is brainy Gaia muteithie no namba icio ni ngwenda kuga cia ugeni cia guteithia macira-ini no lie magenga ni combination ya ciothe Thank you so much. Ndirenda kuheana namba iri haha ya star 466 hash jeterire mutungatiri star 466 hash ukorwo kigeria hihi wa ikuinukia 300,000 ucagure gikabu kimwe na ni gukorwo kihota na mbeca tugucokeria na Pastor Beth Wachege.